Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ngai wewe ona
Jehovah no hota wo Yore hinya moige Hallelujah Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Newende hokera Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Newende hokera Kiwo kiroiga Otire mote Wabara Uthondeketo Igoro liakwa Ukahotana Boro ibara Doira mareno Negeretie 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 mone Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Nenewaita Newende hokera Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Newende hokera Takwe hokera mode Chama yaita Gai ugete na uge waku Thoingi goka na njira imwe Ugacihurunja na njira mugwanja Munene waita Niwende hokera Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Niwende hokera Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Nenemeto Monene waita Niwende hokera Takwe hokera mode Chama yaita Iveti wengai Ugaruranagia Metha ciatho Ugacihura Igacikimanĩrwo Nĩ nduma nene Munene waita Niwende hokera Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Niwende hokera Negeretie
Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, kĩgongona kĩrĩa twĩhokeirwo nĩ Ngai niĩ nawe, nĩgetha tũrute wĩra wa kũgocithia Ngai witũ, tũrute wĩra wa gũtĩithia rĩtwa rĩa Ngai witũ. Wĩ harĩa ũrĩ, wĩ karibu sana na ũigue ũiganĩire. Nĩ kũrĩ andũ twĩnao marĩ gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, matũũra matiganĩte. Nĩ kũrĩ andũ twĩnao marĩ mabũrũri ma nanja, mabũrũri matiganĩte. Nĩ arata aitũ, nĩ our brothers, sisters, mami witũ, baba witũ, o harĩa ũrĩ ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Nĩ njũĩ nĩ mwatinda na thayũ wa Ngai, na nĩ mwatinda na gĩkeno kĩa Ngai, na nĩ mwatinda mũmenyereirwo nĩ Ngai, na Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Ndũkamake nĩ harĩa watinda, ndũkamake nĩ ũrĩa watinda ũgĩka, ona okorwo ndũna succeed, rũciũ o ithaa ta rĩrĩ kana mũthenya ũcio ũngĩ ithaa ta rĩrĩ nĩ ũgũkorwo ũkĩruta ũira na uge ona niĩ mũthenya wakwa nĩ ũkĩire, ihinda rĩakwa nĩ rĩkinyire, na Ngai witũ nĩ andirikanire, na Ngai witũ nĩ andirikanĩte. Mwathani arogocwo. Tũtanambĩrĩria ũndũ ona ũrĩkũ, nĩ ndĩretĩkia Ngai ũmũthĩ nĩ nyuma ngĩe na guest, na ndiramenya harĩa marĩ ndiũĩ kana nĩ kũnoga manoga mũno, no no ngũgĩeterera. Moka nĩ wega, no tũgũthiĩ na mbere nĩ tondũ wa Mwathani. Nĩgetha tũtanathiĩ na mbere mũno, ngwenda tũhoe na nĩgetha twĩtĩkie Ngai hamwe, tũgoce Ngai hamwe, na nĩgetha tũnyitanĩre hamwe, nĩgetha Ngai atũhe kĩambĩrĩria kĩega, na Ngai atũrane hamwe na ithuĩ, na atũhe ũgĩ mũingĩ na ũmenyo mũingĩ ũrĩa umanĩte na kũrĩ we nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ wake. Rekei tũhoe. Nĩ twakwambararia mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ, ona nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũkoretwo hamwe na ithuĩ kiumia gĩkĩ. Nĩ ũtwaranĩte na ithuĩ wega mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, Ngai ũgatũmenyerera na ũgatũhe thikũ nyingĩ, na ũgatwĩhokera ũtungata ũyũ. Jehova Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, tũkaria ũnene waku na tũkaria kiugo gĩaku, tũkanyitanĩrĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Jehova Ngai wakwa mũthamaki mũnene wa nene, na ũgakorwo ũrĩ Ngai witũ. Ũkoretwo wĩ thayũ witũ maũndũ-inĩ mothe, ũkoretwo wĩ gĩkeno gitũ maũndũ-inĩ mothe, ũkoretwo ũrĩ ũhotani witũ maũndũ-inĩ mothe. Nĩ wĩkĩte wega Ngai kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru, we kĩgongona kĩa ma, we kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ wĩkĩte wega nĩ kũhotanĩra meciria maitũ, nĩ wĩkĩte wega nĩ kũhotanĩra ngoro ici citũ, nĩ wĩkĩte wega nĩ kũhotanĩra mĩĩrĩ ĩno itũ. Aingĩ aitũ nĩ tũgerete maruo-inĩ, no nĩ ũmĩrĩirie ngoro citũ na meciria. Aingĩ aitũ nĩ tũgerete mathĩna-inĩ, no nĩ warĩtie kiugo igũrũ ritũ gĩa gũtũũmĩrĩria. We Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, kiugo gĩaku reke gĩtũtongorie maũndũ-inĩ mothe, hinya waku reke wonekane maũndũ-inĩ mothe, na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi aya Ngai ũtwĩhokeire mũthenya wa ũmũthĩ gũkorwo marĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus TV. Ũtũhete kĩrĩ gĩthima kĩega, ũgatũhe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tũkarehage mabataro maitũ, ona tũgathikĩrĩria kiugo gĩaku ho, na tũkanenehia mũgambo waku. Jehova ũgatũthomithia na ũgatũruta, na nĩ tuonete ũtorania witũ, tũkona ũtorania waku, tũkona hinya waku. Jehova Ngai tũgagũtaũkwo na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ nĩ itheru ona nĩ rĩrĩ hinya. Rĩu tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tũgũcokeirie ngatho nĩ tondũ nĩ ũkoretwo wĩ hamwe na ithuĩ.
nĩ ũkoretwo tũrĩithĩtie wega, nĩ ũkoretwo tũmenyereire wega, hinya waku nĩ wonekanĩte, ũtorania waku nĩ wonekanĩte. Ona ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Friday twaiga moko-inĩ maku, tũkĩenda Ngai kĩgongona kĩa makũrutwo nĩwe, ona gũthomithio nĩwe. Nĩ twĩharĩirie kũigua mũgambo waku, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Na tondũ nĩ ũrĩ tha mũthamaki wa thamaki, thamakĩra ngoro citũ ona meciria maitũ. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru, na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Ngetĩkia athuri aya twĩnao na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, me guoko-inĩ gwaku, twĩ guoko-inĩ gwaku, nĩ ũgũtũrĩithia na nĩ ũgũtũtungata na nĩ ũgũtũmenyerera. Rĩtwa rĩa Ngai witũ nĩ itheru na rĩtwa rĩa Ngai witũ nĩ rĩrĩ hinya. Ũtorania wothe tũtoranĩirie naguo nĩ twenyihia mũno na nĩ twacokia ngatho. Nĩ kũrĩ maũira tũiguĩte kuma tũnua-inĩ twa andũ. Ngai wakwa mwathani wakwa, nĩ kũrĩ macira matuĩtwo wega na andũ aku magakena, rĩtwa rĩaku rĩgatũgĩra mũno. Nĩ kũrĩ andũ macokeirie indo ciao, rĩtwa rĩaku rĩgatũgĩra mũno. Ngakena na ngamenya nĩ tũkũhoete, ona arĩa arwaru tũgetĩkia no tũkũigua maũira mao atĩ nĩ ũmahonetie na nĩ wĩkĩte maũndũ manene. Nĩ twetereire kũigua ngoga yaku ũrĩa wĩkĩire andũ aku, nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ, we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Twĩ moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Jesu
Jetana ningwetika Guonie maundu manene mari hinya Ndugiukia Ngai na makire ngoro yakwa Ndugiukia Jesu thaithanire ngoro yakwa Ndugiukia Roho Mutheru muteithia wakwa Utatu Mutheru erekereria hariwe Ndugiukia Ngai na makire ngoro yakwa Ndugiukia Jesu thaithanire ngoro yakwa Ndugiukia Roho Mutheru muteithia wakwa Utatu Mutheru erekereria hariwe Nehare nondo geragera ndirio wiki Nende moshayo tayaga niende wiki Nekoreruo rukoragwo ngorodhingi Nowe ongimenya tonduwe nduithikaga Ndugiukia Ngai na makire ngoro yakwa Ndugiukia Jesu thaithanire ngoro yakwa Ndugiukia Roho Mutheru muteithia wakwa Utatu Mutheru erekereria hariwe Ndugiukia Ngai na makire ngoro yakwa Ndugiukia Jesu thaithanire ngoro yakwa Ndugiukia Roho Mutheru muteithia wakwa Utatu Mutheru erekereria hariwe Amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Nĩ rwĩmbo rwega rũinĩtwo nĩ Reverend Rachel na Pastor Monica Ndugiukia Ngai. Mwathani arogocwo. Na nĩ rwĩmbo rũkĩrĩ na ciugo njega na nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai hau amakinyĩtie na harĩa amarutĩte. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩna mũgeni na ngwendaga introduce nĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na nĩ wega tũkamũkagĩra ageni aitũ wega tũkenete nĩ tondũ nĩ Ngai ũratũhe ageni aya o mũthenya o mũthenya. Karibu sana mũgeni witũ wa hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ ũkĩgeithie kanitha wa Ngai. Wa Ngai witũ arogocwo na mbarario mũno makĩria. Amen. Nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mũtheru na nĩ mũtugi na nĩ mũnene na nĩ agĩrĩire kũgocwo. Amen. Nĩ ndakena niĩ nĩ mũgeni wa hwaĩ-inĩ. Nĩ ndakena nĩ gwĩtwo nĩ bishop na ndagĩcokia ngatho. Amen. Na unajua Mswahili alisema unapoitwa huwezi kataa mwito, lakini ninafaa kukataa niitwalo. Sababu kuu ya kuniita wewe, ukiniita nisikatae, nije nikisha kuja lile ambalo utakalo nielezea, nina jawabu ya kukataa na kukubali. Kwa hivyo nashukuru Mungu nijitirwo ni bishop. Naje tadha ishidire wa Mungu. Tondekio mushemani tumana musemani wa bishi. Ajira to gukorwo nawe hwaini.
no gwĩtĩte Pastor Monica no gwĩtĩte Pastor Monica anoga mũno onikũrora nĩ tondũ mũno na nĩ ndagĩkena nĩguo ikwenda kwaria mũno ndikae kwĩrwo ndiganoke Friday ĩyo ĩngĩ ndutwo ta Pastor Dan na Pastor Monica acio nĩo merutĩte gũtirĩ mũndũ maingatĩte nĩ tondũ Pastor Dan rĩo ima na wĩra ngũmũhete Naikuru na nĩ njũĩ nĩ agĩthire kũruta na ũrĩkia kwĩrĩte nake Monica atinda na andũ na nona wĩra ũcio wothe no witũ no nginya makĩrute Ngai witũ nĩ mwĩhokeku we nĩwe watinda kitchen ũguo nĩ ndamenya we wĩna hinya watinda ũkĩrĩa ndatinda ngĩrĩa so nĩkĩo ndakwĩra we nĩ marona riri ũcio hakiri ũguo kuma itigana rĩa rũcinĩ thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ itũ ĩyo manjerũ tũkũlonchigio ũmũthĩ ta kawerũ kahiũ njũgĩ nĩ honokete na Jesu Kristo nĩ mwathani rĩa hũthĩra kamera ĩrĩkũ Jesu Kristo nĩ mwathani na mũhonokia thĩinĩ wa ngoro yakwa nĩ agitĩrĩte ngoro yakwa na nĩ arithĩtie ngoro yakwa na akonekanĩra ngoro yakwa ndĩrĩ ona kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo wa tene na tene karibu sana thĩinĩ wa mahoya ma hwainĩ na njĩtagwo Rachel Wakuria na Rachel Wakuria Rachel Kuria wa Gĩthĩrĩ hau nĩ nderire athuri aya atĩrĩrĩ manjarĩrĩrie nĩ makwarĩrĩirie na ndoria mũthee kũrĩa rĩ akiuga ndarĩ thĩna we nĩwe wĩna thĩna ithe wa nderi nĩ twamũririe rĩtwa rĩrĩ rĩgathenga rĩ akĩnjĩra thiĩ ndĩmuoneka kando na nĩ ndonete ndamuona kando tũkiuma kũu no muonire kando no Ngai akĩrĩ o mwega tondũ marĩtwa matirĩ mbara nĩ tondũ nĩ taitũ cia wĩra na taitũ ĩrĩa Ngai akũhete ya wĩra na rĩo ũikaine nayo rĩ nĩ wega kũmĩrĩmĩra na ndĩngĩgĩa na mbara ũguo tũtirĩ mbara ĩyo mwathani arogocwo wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwainĩ ndikwĩrĩgĩte ũtukũ ngwĩrĩgĩte Friday ĩrĩa ĩngĩ na nĩ tũtionanaga nĩrĩgĩrĩ twĩtũkanaga ũguo aingĩ ndũmere nĩ ũkaga ndĩ toro Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na tondũ wĩra naguo tũhetwo nĩ Ngai no nginya tũũrute na tũũrute tũkenete na tũũrute tũgocithie Ngai twĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwainĩ na nĩ ũtungata ũrĩa twĩhokeirwo nĩ Ngai na haha twĩna andũ aingĩ mũno moimĩte mabũrũri ma nanja twĩna andũ aingĩ marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya na tũrĩ na andũ maratwĩrorera thĩinĩ wa itũra rĩa Eldoret na ndetĩkie nginya cũcũ wa kĩgongona eho mĩtambo-inĩ cũcũ na guka thĩna wao nĩ atĩ matiĩ kwandĩka na nĩguo guka ndeithirie aragia Gĩthũngũ guka Gĩthũngũ ndĩakĩaragia biũ no rĩu kuona nĩkuo kwĩna thĩna mathaa maya Ngai nĩ akĩmateithie na meke wega na amahe hinya na arĩa angĩ othe maratwĩrorera marĩ mwena wa Eldoret Ngai amũrathime arĩa marĩ mwena wa Naikuru Ngai amũrathime arĩa mũrĩ mwena-inĩ wa Nairobi region kũndũ guothe kũrĩa tũranyitĩkana Theophilus TV Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega na mũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja mabũrũri matiganĩte Ngai witũ amũrathime inyuĩ mũrĩ mwena-inĩ wa YouTube channel-inĩ yakwa Bishop John Gĩthirĩ Ngai amũrathime na arĩa marĩ mwena-inĩ wa Facebook ona arĩa marĩ gũkũ studio nĩ matwĩroragĩra direct Pro na Jose Gatemu matwĩroragĩra direct ĩmwe kwa ĩmwe Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega ũtungata ũrĩa Ngai atũhete rĩ nĩ mwega na nĩ ũtũkenagia na nĩ njiguire kawerũ kahiũ njũgĩ na ndakena mũno nĩ tondũ wa cũcũ Monica na arutaga wĩra atarĩ na guoya na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na ndĩretĩkia Ngai noe gũtũtwara handũ nĩgetha wĩra wake ũgacĩre na ndarũthĩrĩria rĩ ndakũrora rĩ nĩ njĩraga Ngai nĩ thengio tondũ gatagatĩ-inĩ ka meciria 35% makome maku makwa nĩmo makome 75 wĩra-inĩ ũyũ makome 75 we maku marĩ kĩ 35 kana renda ngarũranie no ũrĩtire ũguo nĩguo harĩ makwa nĩmo makome maingĩ makoma marĩ 35% makwa nĩ 75% na nĩ harĩ ũndũ ũmwe ũngenagia nĩ hotaga kũmenya mũndũ o harĩa hangĩmwagĩrĩra wĩra na harĩa angĩrutĩra wĩra tondũ niĩ ndiecirĩtie cũcũ Monica na njĩra ĩyo no nĩ ũtũraga ũnjĩraga nĩwona cũcũ Monica no arutane ũndũ mũna
tumwitaga cucu Monica no ni pastor Monica kuria Kawangware no arutani undu munana muna no na pastor Rebecca no arutani undu munana muna no na pastor Monica kuria no arutani undu munana muna ugu Ngai ni akohete kiheo kiu gia kuhota kuritia andu na njira iria o haria akifiti mundu na wabici ni nyonaga no guo rutaga wira ugu Ngai akurathime na gwike wega ndamukira kirathimo na wega wa Ngai wikare iguru riaku amen na haria ungiona kibacia ta muthuri ri ukandekagira mbere ya athuri aya akanitha tondu ndwiriki na riki muthuri ni abacagia na turi athuri a Gikuyu aria moigaga atumia gitikagia getatia kiarara ugu ngona ndareka kirare ri ukandekagira to kiarara ri na ndona ni kwĩya maita maingĩ ukiuga ndoigire mbere ya athuri kiarara ri no giretekio na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ Josephine Wambui kana wa Joene uga 35-65 tuikare ũguo ũkuĩte 75 tondũ nĩ ũkuhĩte 35 no ifa akwĩra ni 65 no nake rĩ ndoi percentage itũ nĩ ĩrĩkũ itũ ũkuĩte nĩ gũ correct ũkuĩte ni 35 na 75 rĩu akwĩra kaithabu agĩkorwo kuhĩte 35 ti 75 65 yako ithuĩ tũngĩkorwo tũtaraga na 105 percentage itũ no nginya ndũkanetĩkĩre kũhotwo rĩrĩa ũgũtũra nĩ kũrutĩte tũkũheanaga na percentage ya 105 na ya 105 nĩ njega that is gũkũ gwa Theophilus Ngura ndukanetĩkĩre kũhotwo tondũ ũngĩtĩkĩra kũhotwo mũno maũndũ no maritũhe nĩ ũkoretwo ũgĩtũruta ũhoro mwega mũno wa kĩgongona na Ngai agakorwo agũteithĩtie mũno na agakũhũthĩra na njĩra ĩyo na nĩ tũkoretwo tũrĩ na ciĩrĩro nyingĩ twĩrĩire andũ aya nĩ tũgũkorwo tũkĩmaruta ningĩ ũroneka harĩa wĩ mũkuhĩ nĩ gatĩ gaka kũrũa njigire na waya tũpiru tuothe tũrĩa tũikaragĩra gatĩ gaka nĩ gaikũrũkĩte tigathiĩ thĩ mũno nĩ tũthiĩ na mbere haha nĩma nĩ ndĩroneka ndĩ mũkuhĩ no Ngai no mwega nĩ kuonania atĩrĩrĩ mĩrũngĩrauga Bishop nĩ atũmĩte George na John Kahĩgi manyone nĩ tondũ wa rĩtwa ndiĩka nĩ makuonire nĩ 110 kana nĩ 105 ici tũikorwo cigũrũ hanini 110%, 120 Ngai no mwega ndũkanetĩkĩre kũhotwo mũno George Kĩarie ndũkanetĩkĩre kũhotwo mũno nyonaga na insurance tene yakoragwo yandĩkĩtwo do not admit liability ona weka accident ndũgetĩkĩre nĩwe wĩna mahĩtia tondũ wahota kũrĩhio na ti wega ndũkanetĩkĩre mahĩtia no gũkũ kwa Mwathani nĩ twĩraga ndũgĩtĩkĩre na umbũre mehia maku tugakorwo nĩ tũrutĩte ũrutani mwega mũno thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV no karutana kiugo kĩritũ mũno na ngaigua andũ makĩnjĩra atĩrĩrĩ ũrutani ũcio wa kĩgongona ndirenda kũmiss ũrutani ũcio wa kĩgongona nĩ ũrutanĩtwo wega ũrutani ũcio wa kĩgongona nĩ ũthiĩte wega nĩ tũmenyete ũhoro wa kĩgongona na tũgataũkwo nĩ kĩgongona nĩ tũmenyete na tũgataũkwo nĩ ũhoro wa ũthĩnjĩri na ũhoro wa mũthĩnjĩri Ngai na ũndũ ũcio rĩ kwĩ hĩndĩ werĩire andũ no ũrĩthomwo na no nĩ ũthiĩte ũthengete na harĩ mũtumia wanjĩrire kũrandũraga o mũthenya wĩtagwo nĩ Mũndĩritũ akwĩraga mũthenya nginya ũrĩa woigire na ndĩti na time Kwenye tidakinya maria ndigĩtie arakwĩra tigĩti maigana ndigane maige ndirorete no nĩ ngũrora atĩ update o mũthenya waruta na gathengia Ngai akĩrĩ mwega nĩ tũkoretwo tũkĩaria ũhoro ũcio wa kĩgongona mwisho nĩguo na nĩ ngwendaga tũrore kĩndũ kĩmwe kĩhũthĩkaga thĩinĩ wa kĩgongona ndiye nĩ hangĩ mũndũ ataelewire but watatuambia no ũhoro wa kĩgongona nĩ mũritũ na nĩ mwari kũrĩ ũrĩa andũ mangĩciria ona tũtingĩnina kwĩruta no nĩ ngwendaga tũrore atĩrĩrĩ tondũ nĩ twarorire tũkĩona wĩigĩrĩrĩki wa mũndũ wa mũthĩnjĩri Ngai kĩgongona-inĩ wĩra wa mũthĩnjĩri Ngai wĩra wa kĩgongona nĩkĩ gĩbataranagia thĩinĩ wa kĩgongona na nĩho tuonire thĩinĩ wa kĩgongona kĩgongona nĩho
twakirorio tukiona kigongona ni nyumugoda na nyumba ya kago na yarikia gwako ni rutagirwo igongona kuringana na maandiko uria mucerirwo ati Israeli marikia kurehe indo na mukanjira ni hatwathomire Israeli marikia kurehe indo bisho makirehe indo cia kigongona na maundu maingi ati Musa ni amurire indo icio na ithindo tuthomeire hindi iria na githini wa thama na githerithia handu hau koguo tukirora kigongona ni handu hokaga hakamuru na harikia gwako ni harutagirwo igongona ria mwanya ria gutherithio ria kwamuru na ria kunengerwo Jehova Ngai ugatuika gikataru ria ngimahe example na muci uyu witu ino yari nyumba itu na nituikarite kuo muno no riria online twambiriirie ri tutio ni gukugia corona tutio ni gukorwo na itakote curfew riria curfew yaingirire ria tukorire twi live na ithuĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno ri kuria twambĩrĩirie thĩinĩ wa production ri twahete Ngai twĩrĩte Ngai angĩgatuhe mũciĩ tukamuhe nyũmba ĩmwe ĩkorwo ĩrĩ altar rumu ĩmwe ĩkorwo ĩrĩ altar na rĩrĩa Ngai atuheire mũciĩ ũyũ nĩ twaigire nyũmba ĩyo ĩrĩ altar twamuhere altar rĩrĩa twambĩrĩirie kũhunjia ri online ri nikuo twambĩrĩirie kũhunjĩria thutha wa gũikara nĩ twokire gũkũ nyũmba ĩno studio gũmuonaga igana na yakĩrĩ bedroom itu niho twerire twatherithirie nyũmba ĩno tukĩmĩamũra na tũgĩtĩkania niĩ nawe ta mũthuri na mũtumia atĩ kĩndũ gĩkĩ nĩ twamũrĩra Ngai na tũtiarĩ na spirit ya Anania na Safira tukĩhokera Jehova Ngai tukĩmwĩra twakũnengera mũciĩ ũyũ na andũ monage ta tũtarĩ na hakiri na tukĩthika nyũmba-inĩ kanini mũno tiezi tuma gũkũ tũthiĩ atĩ handũ twathiaga kĩmũciĩ kĩnene tũgĩthika nyũmba-inĩ kanini na tũkĩigania tũtirĩ thĩna tũkĩiga ciana citũ thĩra tũgĩciĩra nyũmba ĩno tũrĩ muoyo kana tũtarĩ muoyo twamĩnengera Jehova Ngai atungatagĩrwo gũkũ koguo tũkĩmĩhotha ũguo koguo kuma hĩndĩ ĩyo kiuma moko ĩrĩ o moko-inĩ maitũ tondũ title D ĩrathomwo marĩtwa maitũ no nĩ yatigire gwĩtanio nĩ nyũmba ya gĩthiri tondũ gũtirĩ mũndũ toĩ harĩa agĩũka na gate membly house number 9 kwa bishop gũtirĩ nginya kana nginya kĩhĩ gũtirĩ mũndũ toĩ ni kwa bishop no kukorwo kwa bishop nginya tũirĩtu gwĩtanagio na bishop koguo ti kwa bili kwa bishop rĩtwa but in real sense nĩ kĩgongona nginya ciana citũ nĩ ciũĩ nĩ igua cikĩũria atĩrĩrĩ kwa altar ya Theophilus TV matimĩtaga mũciĩ no watigire gwĩtwo mũciĩ na tũgacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ no atwĩkĩte wega ndũngĩhe Ngai kĩndũ na ngoro yaku yothe acokia kwĩme no atũririkanĩte rĩu kuma hĩndĩ ĩyo nĩ twerutire nĩ harĩ kĩgongona gĩkamũrwo kĩgongona nĩ kĩrĩ kĩndũ gĩa bata twathoma thĩinĩ ĩyo yarĩ thĩinĩ wa Exodus 7 gũtherithia na kwamũrwo gũciarwo twathomire hĩndĩ ĩrĩa twarĩ kũrĩa 44 na no materirikanie tukaekorwo tutikaerere kuhitia menyerete thĩinĩ wa thama mũgwanja ndarikana nĩ thama ĩtagwo atĩa nĩ ndari ti thama nĩ Numbers chapter 7 niho twathomire tukiona uhoro wa mũciĩ ũthiaga nĩ kĩndũ gĩthiaga kwamũrwo titĩri atĩ hakoragwo handũ pametengwa ati ni pa Mungu lakini ni kwa sababu ya gũtherithio na kwamũrwo na niho twathomire thĩinĩ wa chapter 7 tabathomire tu verse 1 bishop njĩtĩkĩria tu ngwĩre wa ũthome hĩndĩ wĩna rũtha tondũ twĩ kĩgongona-inĩ rĩ ũtungatani wa Ngai nĩ mũciĩ kuuga ũguo ndona mũciĩ rĩ mere no ugaga na ngaigua tondũ waragia fact wow na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ mũthenya ũrĩa Musa arĩkirie kũhanda gĩikaro kĩu na gũgĩitĩrĩria maguta agĩkĩamũra agĩgĩtheria hamwe na indo ciakĩo ciothe cia gwĩkĩrwo thĩinĩ wakĩo ona kĩgongona na indo ciakĩo ciothe akĩrĩkia gũitĩrĩria indo icio ciothe maguta agĩciamũra agĩcitheria rĩ
wow ruko gono igwa nigi karo na ni totally wega ni Flora Willis ni gatho nigi karo gya therithirio na gikiamuru ati Musa arikia kwamura tete okowo kuwigwa gikaro kiu kiamuragwo ni Musa no ko kwari agirigashi ahiti aperizi ajebuzi amori no ko mari ndorire iria Ngai aragia mugwanja ciari na giko cie oyaga Ngai cia mihiana no menye metiketie Ngai cia bari cia macitorothu cia cera icio icio Ngai iria metiketie okuwo kutiri ro ucio wari na giko nikuo Musa amurire ko tukiona kigongona titi ni handu bana hakorwo iritwo ru ni ha ni kwamurwo hamuragwo na hariki kwamurwo hagatherithio hagaitiririo maguta na hagacoka hakahandirwo over tono nginya hakorwo he handing over ya ukame mundu cio kauga mugunda uyu ti wakwa nyumba ino ti yakwa tukiminengera Ngai kuma hindi yo iguru ni rioire na rireke record ati muciu uyu tukoragwo ni wa Theophilus TV na Theophilus TV ni kigongona na no ke nyumba ino ikaine Theophilus Media Limited to ne Media House Theophilus Media House kugo ni itiririo maguta ni amurirwo na ni atherithirio na indo icio de ciere theini na nikiona atutia hengirite citu tugiciruta tariu muthi tuma mucemanio guku nginya social monica tuikarite thi tukarugirwo guku no chef tukaria tutie kindu twarutire indo ciere guku bishop ni ndearoraga ukiruta igongona ogiciamura ciothe kiuga twaciamurira wira wa Ngai nginya thufuria ni ndirikana gugithiga store-ini ukiamura nginya ndo iria twikiraga kana ndo ajitaga te nyongo iria twikiraga mitu na ndoi ukiuga irio ciria cia plastic irio ciria guku iria guciri cia ndungata cia Ngai kana andu aria maroka kuhunjia na nikio ngire to muthi twamira mucemania atiriri mundu ekirirwo kamucere portion yake akanina tonirio cia kigongona na ititangagwo akaiyandikirina nina ciako ndona nina no nawe wikiraga gatini ukaiga firiji uguo riu hau ndigutuagira na wega waku ri nduteangaga irio so uguo wikiraga gatini ndo no ukaria rucuka ni kuria githakindi uguo ri nginya mai maya ni ma kigongona na ugutwiraga uhoro wa kwamura nginya tini cia gwikira mitu cikiamurwo orero ibo ni indo icio ciothe ciamurirwo ikiamurwo wira wa Ngai riu kuma hau kigongona kiarikia kwamurwo ri ni kuri kigongona ni gikoragwo na indo iria ciri thiini niguo twarutagwo ni roho mutheru niguo ni kuri indo iria ciri thiini wa kigongona ni kuri kido na ni kuri structure ni amuru na no kuri tiri na indo ciothe cia kigongona ni ndacokire kumera ni kuri kido kingi ya gatatu tondu after ona ni after structure atukiweru ni nginya tutukanegia tiri after nyumba na indo cia kigongona ni kuri kido kingi gia bata gietagwo muthinjiri Ngai na niho twathire thiini wa Exodus ni thiini wa Exodus twathire thiini wa Deuteronomy 23 amokipenda akumbukumbu la Torati tulisoma 26 chapter 26 then wa gushokerithia mathani after Numbers chapter 7 ni tuguthie hinya hanini tondu muthi wendaga turorehe kindu kingikorwo thiini wa kigongona kihuthikaga ni twarorie tukiona no koragwo thiini wa kigongona maandiko mutarike tuthome ku thiini wa Deuteronomy 26 kuma verse 1 tondu mundu uyu ni akoro mushirikani oka kana muisiraeli niwe wakirwo kigongona no agathia koreu mundu witagwo muthinjiri Ngai niwe ukoragwo kuo na riu haha twacokagia kiuria tiriri andu ingi meciragia ati guthie ko ni kuria tungatiri matungatagira kwa andu kwao mici makoragwo mari kwao muci gutiri muthinjiri Ngai ungikorwo
akinyanĩire atarĩ kĩgongona. Nĩguo. Na nĩkiugo nĩ Isiraeli rĩrĩa matũrire bũrũri-inĩ wa Misiri matarĩ kĩgongona na gũtiarĩ mũthĩnjĩri Ngai matiĩrĩtwo nĩ Ngai mathiage kĩgongona-inĩ. Isiraeli mĩaka ĩyo yothe 430 matũraga tuo werũ-inĩ matarĩ kĩgongona. Kuma harĩ moimire bũrũri-inĩ wa Misiri mokĩte ũguo tiga Musa wathiaga akĩmahunjagĩria kĩmeragĩra Isiraeli hatirĩ handũ matonyire thĩinĩ wa kĩgongona gĩa gũcokire gũgoka gwakwo rĩrĩa Ngai erire Musa njĩtĩria ciana cia Isiraeli njĩtĩria ciana cia Isiraeli indo nĩgetha twoke kĩgongona. Na nĩguo ciugo iria Jesũ Kristo aririe akiuga inyuĩ nĩ mũrĩ na gwa gũkomia rwaru na mboi na marima no mũrũ wa mũndũ ndarĩ na hakwĩ. Iyo nĩ thĩinĩ wa New Testament. But ũgakorora in Old Testament Israelites maikarire werũ-inĩ matarĩ kĩgongona. Koguo hatiarĩ handũ hakũiga kĩndũ gĩgwĩtwo kĩrĩkanĩro na nĩyo ĩtagwo ithandũkũ rĩa ũira rĩrĩa rĩakuĩte ũira ũyũ. Koguo Jesũ Kristo akĩaria thĩinĩ wa New Testament atĩ inyuĩ nĩ mũrĩ na kĩ na kũndũ gwa gũkomia rwaru nowe ndarĩ. Koguo ciana cia Isiraeli ciatũrire ihinda rĩnene kiugo gĩtarĩ na handũ ha gũikara na nĩho Isiraeli nĩo makire. Koguo nĩ nderaga ashirika aitũ atĩrĩrĩ mũndũ akoragwo arĩ thĩinĩ ameshikilia tũgũthia kugaga thoma kanitha mũna lakini haujagarimika. Manake Israelites waligarimika kujenga madhabahu mahali kĩgongona harĩ ndũngĩ ndanyita gũtuĩna nĩ ario hanini nĩ harĩ mũtumia wetagwo Debora. Debora nake nĩ amurirwo nĩ Ngai na njĩra ya ũnabii na nĩ megũtwĩra maandĩko macio harĩa marĩ anyitĩrĩre Isiraeli. No maandĩko moigaga atĩrĩrĩ atĩ nĩ ateithirie Aisiraeli mĩaka mĩingĩ tondũ gũtiarĩ na mũthĩnjĩri Ngai. Ũguo nĩ amateithagia na njĩra ya ũnabii na kũmacokia kũmagũthagũtha. Nĩ tũrĩa wonaga mbũri igĩtwarwo rũũru-rĩ nĩ ciumagwo ũguo igathiĩ ũguo mũrĩithi acicokagia laini nĩgetha thiĩ harĩa arekate ararĩithĩria. Ũguo ũhoro ũcio wa kĩgongona thĩinĩ wa Isiraeli-rĩ kwĩ hĩndĩ gĩathahaga na kwĩ hĩndĩ gĩathakaga na kwĩ hĩndĩ kĩarũgamaga. No Ngai ndarĩ eyaria kĩgongona gĩkĩ gĩthiaga na magũrũ kĩrũgamĩrĩre na kĩrũgame mwanya-inĩ nĩgetha Isiraeli rĩtikore okũra. Gũtiagaga mũndũ gũtiagaga Keneni na gũtiagaga rĩtano nĩ Judges 5 gũtiagaga Keneni gakuonania atĩ mũndũ ũcio-rĩ nĩ ehokerwo kaũndũ fulani nĩ Ngai. Ũguo kĩgongona nĩ kĩrĩ bata na kĩgongona kĩna bata ta haha watũcokia gũcokerithia Maathani 26-rĩ mũthĩnjĩri nĩ arĩ bata thĩinĩ wa kĩgongona. Na ngũhe ũndũ ũngĩ Josephine Wanjoya oka Kenya ekire mena mũtumia ũgwĩtwo tondũ ũhoro ũcio nĩ wakinyanĩra reke tũwarie ũgwĩtwo Catherine Waithera wa Keria na nĩ gũkĩrĩa angĩ tũkĩarĩtie na waingĩ. Josephine Wanjoya okanjĩrĩria atĩrĩrĩ gĩthĩ gĩkĩ ti kĩgongona nĩ kĩgongona githĩ ti kuonde gatagatĩ-inĩ ka bũrũri-inĩ ũrĩa ndĩrĩ niĩ ndĩhagwo na dollars. Ndahũthĩra Josephine tondũ angĩigua ũru na ti kũmwanĩka ndĩhagwo na dollars. Andũ a gũkũ kwanyu mũkĩmarathima mũmarathimagĩra Kenya's money. Ũguo no marathimwo gũtũkĩ na nikĩo gĩcunjĩ kĩrĩa ndaruta-rĩ na ndarũtarĩirie ũhoro ũcio ndaruta in terms of dollar ndathimirwo kĩgongona-inĩ kĩrĩkũ nĩgetha ndoimagara-rĩ ndathiĩ-rĩ kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩkũhota kũnjarĩrĩria ndĩ bũrũri ũrĩa ndĩ wogeni na mbeca iria ndĩranyita cio bũrũri wogeni tondũ cia bũrũri na nĩcio igũkorwo ikĩnjetha na nĩcio igũkorwo ikĩmathia na ngĩona nĩ ũndũ wĩ thĩinĩ mũno na andũ matingĩhiũha gũtaũkwo hinya wa kĩgongona. No na wa andũ aya-rĩ mangĩrutwo nĩ marutĩkaga mangĩtarĩrio nĩ matarĩrĩkaga na ũhoro ũcio nĩ ũkoragwo wĩ mwega. Nĩ ngwendaga ũtũtarĩrie rĩrĩ ũhoro wa Deuteronomy 26 tondũ ndĩguiguaga nĩ njetereire ũndũ ũyũ gũthomere Ngai witũ thomera na gũgĩkinya na nĩ gũgatuĩka atĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũgakinya bũrũri ũrĩa Jehova Ngai waku akũheaga ũwĩgwatĩre ũtuĩke igai rĩaku na ũtũũre. No mũhaka ũkoya maciaro ma mbere ma irio cia mĩthemba yothe ya mĩgũnda yaguo o marĩa ũkona ma kũinũkia moimĩte mĩgũnda ya bũrũri ũcio Jehova Ngai waku akũheaga. Ũmekĩre kĩondo ũcoke ũthiĩ nakĩo o handũ harĩa Jehova Ngai waku agathura
niguo ritwa riake ritureho kamũraini ga gatatũ nawe ũgagĩthiĩ he mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa ũgakorwo ho matukũ macio ũmwĩre atĩrĩ nĩngũheana ũhoro njĩre Jehova Ngai waku mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ atĩ nĩnginyĩte bũrũri ũrĩa Jehova ehĩtire akĩra maithe maitũ nĩagatũhe. Wanyita hau nĩho ngwendaga. Wow, koguo rĩ no nĩ kĩgongona kĩho indo cia kĩgongona ciho ũyũ nĩ mũcirika mũthuri mũtumia mwanake mũirĩtu nĩakinya bũrũri-inĩ ũrĩa eraga Jehova Ngai Ngai akikamũkinyia nĩguo ũcio nĩakinya nĩona kĩndũ gĩgwĩtwo magetha na nĩmo maya anyita na guoko gwake magetha maya rĩ akerwo atĩrĩrĩ nĩagathiĩ namo kĩgongona-inĩ na andũ manyitage wega. Verse 5 nĩratarĩria wega nawe hĩndĩ ĩyo ũgagĩcokia nĩguo nĩ verse 5 nawe hĩndĩ ĩyo ũgagĩcokia verse 4 sorry verse 4 nake mũthĩnjĩri Ngai ũcio aiyũkie kĩondo kĩu akĩrute guoko gwaku akĩige thĩ o hau mbere ya kĩgongona kĩa Jehova Ngai waku. Wow, koguo nĩ twerutire tukiona altars nĩ mĩthemba ĩrĩ nĩguo nĩ kũrĩ altar ya ũhoi wa shaitani kana ũhoi wa mĩhianano na tũrarĩrĩria altar kana kĩgongona kĩa Ngai Ngai Morio na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Na tikuga kĩgongona ti tondũ kĩna Bible ya Gĩthũngũ ya Gĩthwaĩri ya Gĩkũyũ tikuga atĩ nĩ kĩgongona tondũ nĩ kũrainwo nyĩmbo cia muinueni Mungu. Miungu ni mingi sio kwa sababu wanasema Bwana atukuzwe mabwana ni wengi Mungu ainuliwe miungu ni mingi kwa hivyo tikuina na tikuhoya na tikuthioma ona tikuhunjia nĩ mũndũ kuonia no igua nĩ Jehova thuragira mũndũ kĩgongona gĩthuragĩrwo Ngai nĩ thuragĩra mũndũ kĩgongona koguo kĩgongona ti gĩa gũtigĩrwo nĩ amami kana nĩ ababa atĩ ũkĩra rũciinĩ wambĩrĩrie kũrũmĩrĩra kũrĩa baba wanyu arathi kana mamu wanyu kĩgongona mũndũ akinyanĩra ihinda rĩna Jefitha etagwo atĩa mũirĩtu ũyũ wathire kuga reke thikarĩrĩre mũirĩtu wa nĩ mũirĩtu wa Jefitha nĩ mũirĩtu o ndũhĩtĩtie mũirĩtu wa Jefitha rĩ ndangĩathire kũrĩrĩra wĩirĩtu wake korwo arĩ mwana but tũnĩamenyire nĩ akinyanĩire agĩthiĩ gũthaithanĩra wĩirĩtu wake arĩ kĩ already nĩemenyete koguo kĩgongona gĩkĩ nĩ ihinda rĩa mũndũ kũheo nĩ mũndũ ũramenya gwĩtia kĩgongona rĩu nyuma he rĩrĩ indo ici ciaku waciona mũndũ athiaga he mũthĩnjĩri Ngai ũgakora mũthĩnjĩri Ngai ũkamwĩra nĩ ngũcokia ngatho kana nĩ ngumbũra kana nĩ ngũheana ũhoro wa ũrĩa Ngai andirikanĩte na akanjĩka na akandũĩrĩra. Koguo ũguo nĩguo mũndũ athi kĩgongona-inĩ onakorwo kwĩna metha kwĩna mathandũkũ ma kũhũthĩra nakĩ nĩ kũrĩ kĩndũ kĩngĩ gĩa bata gĩkoragwo thĩinĩ wa kĩgongona gĩtagwo mũthĩnjĩri Ngai na nĩho ndamataragĩria ũhoro wa mũthĩnjĩri Ngai. Mũthĩnjĩri Ngai ti ũrĩa andũ meciragia. Mũthĩnjĩri Ngai nĩ mũndũ ũthĩnjaga ngũrũ ici cia andũ agatigithũkania mũndũ na ũrebi agathĩnja ũrebi ume thĩinĩ wa mũndũ akarehera Ngai kĩndũ kĩega. Mũthĩnjĩri Ngai athiaga agakorwo mũtumia ũyũ wohetwo nĩ ũmaraya akathĩnja ũmaraya wehere thĩinĩ wake mũtumia ũcio agatuĩka mũtumia mwĩtigĩri Ngai. Koguo thĩinĩ wa kĩgongona nĩ gĩkoragwo na mũthĩnjĩri Ngai na mũndũ nĩho atwaraga indo ciake kwĩ mũthĩnjĩri Ngai. Mũthĩnjĩri Ngai akaiyũkia kĩondo kĩu agakĩiga kĩgongona-inĩ na agacoka mũndũ ũcio akerathimĩrwo akoya kĩondo kĩu agĩgĩthũngũthia rĩu ũguo makĩrĩ Ngai ndoya mũkĩrĩ igongona rĩrĩ ndarĩ neana na kũrĩ we ũguo ũkorwo nĩ kũhoera na mũndũ thimũ-inĩ. Nĩ ũrataũkwo ũhoro wa gũthũngũthia igongona rĩu ũguo rĩoyagwo rĩgathũngũthio githĩ matigĩkĩraga indo ciao gĩkabũ-inĩ wĩna gĩkabũ tarehe kĩondo gĩaku gĩkĩ gĩako ina ngũire kinenera ni utuko na ndoka muno hena indo nyingĩ bibia ko gĩkuagwo nĩguo Ngai akũrathime nĩ kũgĩa na kĩbeti gĩthaka no merana nĩ ngũgũrĩire ni cokũgũragĩra Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mekĩra indo ciao amen no na kĩngĩ ũgũrĩre tafadhali nĩ ngũkũgũrĩra tũgwĩtia Charles mekĩra indo ciao kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩondo-inĩ gĩkĩ
kinyitagwo guo na moko muthingi Ngai agakinyita na iguru agathunguthia ni uri wataukwo moko ma muthinjiri Ngai moigaga atia riria na iguru magithunguthia kiondo ng'aragu ĩrĩa ĩrarĩ mĩgũnda nĩ yathira thĩna ũrĩa ũronekaga tĩri-inĩ nĩ wathira ruo rũrĩa rũrarĩ werũ-inĩ nĩ rweka atĩa Jesũ nĩathũngũthirie kĩ mũgate na nyama awa nĩ njũĩ nĩ ũnjiguaga tondũ nĩ mũthĩnjĩri Ngai mũnene ng'aragu ĩrĩa yarĩ na andũ werũ-inĩ ĩgĩthira nyota ĩrĩa yarĩ na andũ werũ-inĩ ĩgĩthira tondũ nake athũngũthirie gĩtarũrũ kĩrĩa gĩekĩrĩtwo mĩgate ũguo ndarĩ ũthĩnjĩri akanjire okire kũwĩkĩra hinya nekire ũrĩa gwĩkagwo thĩinĩ wa Old Testament ekire ũrĩa gwĩkagwo thĩinĩ wa New Testament ũguo rĩ athuri rĩ makĩrĩa mĩgate makĩhũna ta 5,000 through kĩondo gwĩka atĩa gũthũngũthio kĩroretio na igũrũ na andũ ciria nĩ manyita na nĩ mataũkwo ũguo gatagatĩ-inĩ gotungata wothe tũtungataga na gatagatĩ-inĩ ka wĩra wothe tũrutaga Ngai witũ nĩ atũteithagia gũtaũkwo na kũmenya gũtirĩ ikinya rĩakinyirwo nĩ athĩnjĩri Ngai a tene arĩa mekaga ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩagĩrĩire na ũrĩa kĩhana gĩtakinyirwo nĩ Jesũ Kristo na gũtirĩ handũ Jesũ Kristo akĩrũkanĩra na kiugo gĩkĩ ũguo gũthũngũthia kĩondo ũmenye nĩ gĩathũngũthĩirio werũ-inĩ na gĩa kũrĩa gĩkĩone no ũthũngũthĩrio kĩondo nĩ mũthĩnjĩri Ngai werũ ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo ũkume thĩna ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo ũkume ũru ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo ũkume tondũ wathũngũthĩrio kĩondo ũguo gũthũngũthĩrio kĩondo nĩ ũndũ wa bata Ngai akũrathime nĩ gwĩtĩkĩra hũthĩre kĩbeti gĩaku na Ngai agwĩke wega nĩ test Ngai witũ arokĩgocwo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩ harĩ ũndũ watwĩra na ũhoro wa gũthũngũthia na no atwa nĩ harĩ ũndũ kĩndũ kĩngĩ kwenda tũrore thĩinĩ wa kĩgongona gĩtabatiĩ nĩ kwaga thĩinĩ wa kĩgongona na nĩkĩo tũkwendaga na andũ aya atĩrĩrĩ tondũ twĩ maũndũ ma hwaĩ-inĩ ũtũrute tũmenye nĩkĩ nĩgetha rĩrĩ andũ aya Ngai mataũkwo na mateithĩke tondũ no twende rĩrĩ gũthũngũthĩria andũ aya ciondo ciao nĩgetha werũ-inĩ ũrĩa marĩ rĩ maume mathĩna-inĩ marĩa marĩ thĩinĩ wa mũrĩ mamoime ng'aragu ĩrĩa menayo ya thikũ nyingĩ tondũ thikũ ithatũ rĩ ũmenye andũ acio marĩ ahũtu mĩaka yo tondũ maandĩko moigaga mĩaka 1,000 rĩ nĩ ta mũthenya ũmwe harĩ Ngai ũguo thĩ rĩ nĩ yahũtĩte mĩaka mĩingĩ ĩtarĩ na ũthĩnjĩri no Jesũ Kristo rĩrĩa athũngũthirie kĩondo na rĩrĩa athũngũthirie gĩkabũ mĩgate ĩkiuma matu-inĩ nyama ikiuma matu-inĩ andũ aya makĩrĩa na makĩhũ ng'aragu ĩyo ĩgĩka atĩa ĩgĩthira ũguo nĩ ta kuga atĩrĩrĩ nĩ kũrabatarania ũthĩnjĩri ũrĩa wa ma nĩgetha ciondo ici ithũngũthio andũ aya cioho iria mohetwo rĩ mohorwo ng'aragu-inĩ ĩrĩa me thĩinĩ wayo na kana nĩ ya thikũ cigana kana nĩ ya mĩaka igana rĩ mohorwo ruo rũrĩa me thĩinĩ waruo rĩ rũthenge tondũ kĩondo nĩ gĩeka atĩa nĩ gĩathũngũthio tondũ ũndũ ũcio nĩ mwega mũno na nĩ ũndũ ũkinyanagĩra na reke ngwĩre kiugo kĩa Ngai gĩtiĩhĩngĩcaga kiugo kĩa Ngai gĩticenjagia na gĩtigarũrũkaga ũguo ũndũ ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga gwĩkwo ũrĩa kwagĩrĩire ũndũ ũcio nĩ ũhingaga yes Ngai witũ arogocwo thank you na ndataũkĩrwo nĩkĩo mwaigua ndakira ndarĩrio ciĩgiĩ gũthũngũthia gwa kĩondo nĩ ngiraga thaa iria ndĩrarutĩka nĩgetha nganyita na ngataũkĩrwo na rĩu nĩ ndanyita bishop amen na nĩ ndamenya ona ndirĩ ndeka connection atĩ mathũngũthagia thĩinĩ wa Old Testament na thĩinĩ wa New Testament Jesũ Kristo nĩ athũngũthirie na igĩtigara mbaũ nĩ kũrĩ gwatigaire mbaũ 7 na Ngai witũ no mwĩhokeku na gũgĩtuĩka tondũ irio cia kĩgongona iheanĩirwo igũrũ citikahurunjũke cionganio icokanĩrĩrio tondũ igũrũ ti rĩa kũhurunja igũrũ ti rĩa itangi igũrũ rĩtianangaga indo ciarĩ igũrũ ti rĩa gũitanga ona maĩ maya ũbatiĩ kũnyuo kanina me ma kĩgongona no nĩ ũkoraga nĩ kũrĩ andũ atũrĩku nĩ ndakũheaga rũgano rwa mũirĩtu ndatwarĩte handũ ranji ngiuga ndikamũtwara rĩngĩ tondũ arire nĩ ririkana nĩkĩ hau ũtaroiga nĩ waririkana ndigĩtereire warie
Nĩ story ũkaga kũhe. Athire agĩgĩtia beef stew. Na hĩndĩ beef stew ĩno ũragũra nĩ kwĩhatĩrĩria na yumaga ciringi 80. Tondũ wenda kuonia mũirĩtu ũyũ wĩkuo. Na hĩndĩ ũramwĩra we nĩ ũkũrĩ? Nĩ ũkũrĩ. Ndũkũrĩte. Tũmenanĩire rĩrĩ gũtigia irio thani-inĩ. Gakima karĩa kĩrĩirwo rĩ, akarĩire ũguo. Kanyamari arutire ũguo. Amoke ndamũtigire hau na irio ciake. Tondũ bicio nĩ gastori kau nĩ gagũkenagia mũno. Ti wega gũitanga. Makabauga gĩitangire tondũ rĩrĩ. Korwo ndatũgĩitangire ndũngĩakĩhikirie. No wenda gũtwara githĩ ndwarĩrio kĩnina. Ngĩkwĩra rĩu nyendaga atĩa? Tũ chips na kagũkũ kĩrĩo kĩni. Ngĩkwĩra nyendaga mũndũ ũranina tũirio thani-inĩ tondũ ndĩ mũndũ wa Ngai. Na indo iria Ngai atũrathimĩte nacio ti cia gũita. Ti cia gũitaga. Ngai tu no mwĩhokeku. Aya. Thank you. Ngai witũ arogocwo na mbarĩrĩ, koguo nĩ twarora thĩinĩ wa Deuteronomy. Nĩ hakĩrĩ na mũthĩnjĩri Ngai. Nĩguo. Na nĩ hakĩrĩ nawe wonekane we wĩho. Nĩguo. Nĩ kũrĩ kĩndũ kĩngĩ gĩkoragwo na nĩ kĩhũragwo mũno nĩ andũ thĩinĩ wa kĩgongona. Na nĩyo arĩ thaa 3 na ndagĩka 9 ngwendaga tũro. Rĩu nĩ nyambĩrĩrie na ũmenye igoco nyambĩrĩrie kuga nginya thaa. Na ndũĩ twĩ wĩra-inĩ ũmwe na tũtirĩ ngarari wĩra-inĩ ũyũ. Tũtikararanagia, wa mbere tũtikararanagia na nĩ tũthikanagĩrĩria nĩgetha tũhote kũrĩithia mĩoyo ĩrĩa tũhetwo nĩ Ngai. Na ĩrĩa tũnengeretwo nĩ Ngai tũrĩithie. Ũguo rĩ, na nĩ ngatho nĩ ũthikagĩrĩria mũno. Nĩ ngũthikagĩrĩria. Nĩ njaragia mũno harĩ we. Nĩ nyenda gũgũthikĩrĩria tondũ Ngai no ahete ũhoro ũcio wa kwenda gũthikĩrĩria tondũ ndũkoragwo ũkĩaria matũhũhũ. No ũkoragwo ũkĩaria kiugo kĩa Ngai. No ũkoragwo wĩna ũrutani wa Ngai. No ũngĩenda gũtuĩka mũnene wĩnyihĩrĩke atĩa wathike. Ti andũ aingĩ mangĩtĩkĩra gũthikĩrĩria. Ona ti athuri aingĩ mena athuri ao nĩ ahunjia na atumia ao nĩ ahunjia mangĩtĩkĩra gũthikanĩrĩria. Nĩ marũaga. Na marũaga na acirika, we nĩwe wĩna acirika aingĩ na aca. Ũngĩnyiha Ngai no arĩkwambararia gũthikĩrĩria, na tondũ Ngai nĩ akũhete kĩheo kĩu rĩ, nĩkĩo nyendaga gũthikĩrĩria. Ndikanorie atĩrĩrĩ, gĩthirĩ ndakũnengera ndungata yakwa wekire atĩa. Ndingĩenda gũkorio kĩũria gĩkwĩgiĩ, na nĩkĩo ona ngũhingũrĩire ũtungate Ngai ndũkanoiganie. No mere haha niĩ ndikũgiragia gũtungata na njĩra yothe, na ndingĩkũgiria gũthiĩ kũndũ kũhunjia kiugo kĩa Ngai, na ndingĩkwĩra ũrĩa gũthiĩ kũhunjia. Reke Roho wa Ngai agũtongorie. Na ona ndetwo nja wa bũrũri ndũrĩ na thĩna. Ona wetwo nja wa bũrũri, mĩaka ĩrĩa njikarĩte nawe nĩ njũĩ nũ ndĩ nake nyũmba, na nĩ wega mũndũ kũ understand mũndũ wake. Ndũngĩthiĩ na kũrĩa ũgarũrwo nĩ Kamau mwerũ kana gĩthirĩ mwerũ tondũ nĩ njũĩ nĩ ũhete Ngai waku gĩtĩo. Ũguo ndingĩigua thĩ, ndingĩigua thĩna. Ona wetwo thiĩ, ona mangĩgwĩta rũciũ thiĩ, no mbere ya wĩtĩtwo nĩ andũ rĩ, eterera ũtũmwo nĩ Ngai. Wow. Thank you. Ngai witũ arogocwo na mbarario nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru. Amen. Nĩ ngwendaga tũrore about nĩ indo ici ciothe nĩ ciathondekwo na ciĩkuo nawe nake mũthuri ũyũ e kanitha nĩwe mũcirika. Toguo ũhoro wa mũcirika ũkamenya nĩwe mũcirika ũyũ e kanitha, mũthuri ũyũ e kanitha, mũtumia ũyũ e kanitha, mwanake ũyũ e kanitha, mekuo. Nĩ kũrĩ kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo giving gĩkoragwo thĩinĩ wa kĩgongona, na tũtiriaga kuga ũhoro wa giving nĩ tondũ atĩ nĩ tũrenda mũrute thĩinĩ wa Theophilus. No, nĩ njugaga nĩ itua rĩa mũndũ bishop, mũndũ waigua ũmenye ũhoro ũcio nĩguo ũkuoya, tondũ hena kĩgongona, hena indo cia kĩgongona, hena members wa kanitha, but nĩ harĩ ũheani. Giving nĩ thĩinĩ wa kĩgongona. Uheani ũteithagia kĩ? Uheani wongagĩrĩra kĩ thĩinĩ wa kĩgongona? Uheani nĩ wa na uheani nĩ kĩ wohoraga na nĩ atĩa wĩkaga? Ngai witũ arotũteithia. Twambe tuoe break ya nini, nĩ tũgũcoka tũcokererie, twaheo rwĩmbo thutha wa ndagĩka nini tũcoke tũcokererie. Thank you.
mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩe mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũru agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Nemerire akĩmathaithaga na matiĩtĩkie maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo mwaki ũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Musa maithanĩire andũ a Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sadiraka rĩrĩa manyariragwo gĩthiku na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene nake Jesũ rĩrĩa mamũragire gĩthiku atũmire gĩkuũ kĩingatwo mũraika kiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte
thĩinĩ wa kĩgongona wĩtagwo wĩheani. Ũguo wĩheani nĩ ũndũ wĩ thĩinĩ wa mũndũ, na wĩheani nĩguo kaingĩ na kaingĩ wagaga thĩinĩ wa kĩgongona. Nĩkĩ andũ aingĩ magaga irathimo na makaga gũkinyanĩra wega-inĩ wa Ngai, tondũ mũndũ ũcio nĩ agĩte thĩinĩ wa ũthĩnjĩri. Mũthĩnjĩri Ngai nĩ abatiĩ kwĩheana? Onake nĩ abatiĩ. Tukĩrĩ na example njega ya mũthĩnjĩri Ngai mũnene arĩwe Jesũ Kristo. Ithe ndaheanirwo, tũtiaheirwo nĩ Ngai nĩguo arutwĩke igongona. Nake ithe ndetĩkĩrire rĩrĩa erire ithe niĩ ti wendi wakwa ĩndĩ nĩ wendi waku. Koguo rĩ onake nĩ eheani. Gũtirĩ harĩa ũngiuga atĩ mũthĩnjĩri Ngai rĩ atĩ ndekũheana. Gũtirĩ ũrĩa ũngiuga bishop atĩ we atĩrĩ we ndũbatiĩ gũkorwo ngĩheana kana ũkĩruta tithe ũkĩruta offering nĩ gũkinya rito kanjina nĩ tũi tũkone our spiritual father na tũkoha mĩrigo tũgathiĩ na nĩ tũgũthiĩ na bahasha itũ ya tithe na kĩ mũndũ agena. Na nĩ waririkania atĩrĩrĩ twarĩ tũthiĩ tũmwone last week na nginya na wiki ĩno nĩ yathira no nĩ atũraga twetereire na nĩ Ngai nĩ mwega. Yes, rĩu rĩ ũndũ ũcio wa kũheana rĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai rĩ na thĩinĩ wa wĩra-inĩ wa Ngai rĩ mũndũ ũcio nĩ agĩte thĩinĩ wa kanitha kana thĩinĩ wa kĩgongona wĩheani nĩ wagĩte mũndũ ũyũ nĩwe ũtarĩ ho andũ magatuĩka arithi yani kĩgongona gĩatuĩkire nĩ rĩrĩ andũ marenda gũthiĩ wa mbere kĩrĩa mũndũ abatiĩ kũheana nĩkĩ maandĩko maragwĩta kĩhũthĩre we tũtuĩre ithuĩ na ithuĩ tondũ tũrĩacaria muoyo kĩrĩa kĩrabatarania nĩ niĩ nĩ ndakinya thĩinĩ wa kĩgongona na maandĩko maranjĩra atĩrĩrĩ atĩ ũkai kũrĩ niĩ onokorwo mehia manyu nĩ matune ta mũri wa gakarakũ nĩngũmatheria. Koguo niĩ ngĩheana ngoiga nĩ ngũkwenda akanjĩra gwĩtĩkĩra uge wa kiugo gĩake ũkai nĩ ngũmwaũra mĩrigo yanyu mĩritũ ngamwĩhokera. Koguo niĩ ngeheana ngoro yakwa agathambia na akandutĩra wĩra mũnene mũno agathambia. Nĩkĩo oragia atĩrĩrĩ Jesũ Kristo akĩheana ngerekano mũgũnda ũcio nĩ atĩ itawĩkĩire mũgũnda ũcio nĩ ndwarũ yani ũkĩmũnyũria ũkĩeheria ithukĩ na oigĩte atĩrĩ tareka nyinĩre mwendwa wakwa tondũ mũgũnda ũcio wa mĩthabibũ rĩ ndarĩ ũndũ atawĩkĩire ndarĩ wĩra atawũrutĩire ndarĩ kĩndũ na agĩetha thumu na agĩcoka agĩetha thabibũ mũthemba ũrĩa mwega no atĩ wathiĩ gũciara rĩ waciarire thabibũ cia gĩthaka agakĩũria atĩ ta tũtuithanie icira niĩ na mũgũnda ũyũ wakwa nĩ atĩ itawĩkĩire ndabatiĩ kũwĩkĩra nĩ wĩra ũrĩkũ itarutĩire mũgũnda ũyũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Koguo mũndũ arĩkia kwĩheana ũgathambia ũkarutĩrwo wĩra nĩguo nake agakawĩra atĩ wĩheane na ngoro yaku yothe na muoyo waku wothe na meciria maku mothe ũkamwĩhoka na nĩho hau ũkũri wĩingĩraga na no tũrĩaria the deliverance nĩkĩo thĩinĩ wa kĩgongona niho ũkũri wĩingĩraga thĩinĩ wa kĩgongona. Koguo mũndũ nĩ eheana mũndũ arĩkia kwĩheana agetĩkĩria gatũrũme arĩwe Jesũ Kristo athamakaga thĩinĩ wa ngoro yake na akamũhe mwĩrĩ wake. Githĩ tiguo araiga na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩake atĩ mĩĩrĩ itũ tũmĩrehe ĩtuĩke kĩ hekarũ yake theru. Ũguo nĩguo arenda. Koguo na agacoka koiga atĩrĩrĩ atĩ na rĩu rĩ mũndũ ũrĩa ũtuĩke kwĩtũkĩrwo kiugo gĩkĩ thĩinĩ wa Korintho mũndũ ũrĩa ũtuĩkĩte ũcigwĩtĩkĩte gũciarithio nĩ Ngai mũrĩ na Ngai Roho Mũtheru matuĩkaga kĩndũ gĩkĩ kĩndũ kĩmwe. Koguo nĩ tũnyitana na Ngai mũrĩ na Ngai Roho Mũtheru ndirecho ndarutĩrwo wĩra uchafu wote umeondolewa nimebaki nikiwa safi na nikiwa mtakatifu machoni pa Mwenyezi Mungu ni ndatonya kĩgongona. Amen. Nideheana kuinaga rwimbo nideheana kuhoyaga no ndikenda kũruta kĩndũ gĩakwa thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai. Nĩndirenda thiĩ njikarĩre gĩtĩ atarĩ niĩ ngũrĩte nĩngĩgĩkore gĩtĩ no nĩndirenda thiĩ njikarĩre gĩtĩ kĩhurirwo na thabuni itagũrĩte na maĩ itarĩhaga. Nĩndirenda ndĩrorere
kiugo na kihunjio wega kwina utheri na kwagĩa utheri ndehe thĩna kwagĩa ũrugarĩ acirika marehaga thĩna kwagĩa heo makarehe nĩ ndĩrenda thiĩ hurutwo wega nĩ van wĩga ĩkĩre heo kanitha na TV timandĩire nĩkĩo tũrauga ũhoro wa giving thĩinĩ wa kanitha andũ nĩ mohĩkĩte thĩinĩ wa ũheani wa kanitha tondũ marenda gũthiĩ mũndũ atũre ikaraga nĩ kũrĩ ũheani mĩthemba mĩingĩ thutha wa kũheana mwĩrĩ waku rĩu tũrarĩria ũhoro wa giving thĩinĩ wa kĩgongona hũthĩre kiugo kĩrĩa ũgũtaũkĩrwo ũhoro wa mbeca ciaku rĩrĩa ũrathiĩ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩa mbere nĩkĩo mũndũ aheanaga thĩinĩ wa nĩ first fruit first fruit nĩ yarutagwo ya mbere maciaro ma mbere na nĩho tũingĩririe thĩinĩ wa Deuteronomy 26 atĩ rĩrĩa ũgakinya bũrũri ũrĩa Jehova Ngai waku agakuonia ũkaruta maciaro ma mbere na maciaro maya ma mbere rĩ nĩ mahĩngĩcaga andũ mũno tondũ andũ aingĩ nĩ moragia atĩrĩrĩ ndaruta first fruit rĩ nĩ ngũruta 10%. Ndũngĩhota kũruta first fruit na ũrute 10% tondũ wakĩruta mũcara wothe na mũcara wa kerĩ rĩ nĩguo wambagĩrĩria gũtarĩrwo 10%. Na ona mũthĩ ũyũ rĩ nĩ kũrĩ andũ matarĩ metĩkia ũhoro wa 10%. Nĩ kũrĩ andũ matarĩ metĩkia ũhoro wa first fruit na ũrĩ ti aitũ nĩ amwena ũrĩa ũngĩ tondũ ithuĩ tũrũmagĩrĩra kiugo kĩa Ngai ũngĩona mũndũ wĩna ngarari na kiugo kĩa Ngai rĩ ti witũ ũngĩona mũndũ wĩna ngarari na ũrutani wa Jesu Kristo rĩ ti witũ tondũ kiugo kĩa Ngai rĩ kĩarĩtie ũhoro wa maciaro ma mbere gĩkaria ũhoro wa mĩhothi gĩkaria ũhoro wa 10% na maũndũ marĩa mangĩ mothe magwetetwo na mũndũ ũyũ mwĩheani rĩ nĩ ndeciria ũhoro wa mũndũ ũyũ mwĩheani kana mũndũ ũyũ ũretwo wĩheani nĩ kũrĩ andũ meheanaga no kono mũndũ ũcio araheana indo ciake wholeheartedly tarĩ tũrore ũrĩa mũndũ ũrĩa wanjĩra mũrata waku Kornelio erirwo atĩa ũheani waku nĩ wĩka atĩa nĩ ũkinyĩte igũrũ kũrĩ Ngai na tũkũheana tu kũheana gwaku gũthaithana gwaku nĩ gũkinyĩte igũrũ kũrĩ Ngai Kornelio na no menya nĩ mũraika wa mũreheire ndũmĩrĩri maandĩko moigaga maandĩko marĩkũ Kornelio acũthĩrĩirie ũguo amakĩte akiona mũraika na mũraika rĩ ndoririe gwa Kornelio nĩkũ tigo ũguo andũ maratũmwo magathiĩ kũũria njĩra ya gũthiĩ kwa president na gũthiĩ kwa reverend lecture nĩkũ mũraika okaga direct watũmwo kwĩ mũndũ nĩ Ngai ũthiaga direct ona thitha stream acũthĩrĩirie amakĩte akĩirwo atĩrĩ twakũrehera ndũmĩrĩri kũheana gwaku na kũhoya gwaku gũthaithana gwaku nĩ gũkinyĩte igũrũ kũrĩ Ngai King Solomon arutire akiheana indo nigetha heo na nginya matu nĩ gũkĩũrio nũ ũcio waheana indo icio gwĩtuĩka nĩ Suleiman mũrũ wa Daudi akĩũrio nĩkĩ ũkwenda wĩheani mũndũ gwĩtwo Hana wa Panueli nĩ kwĩheana heanire thĩinĩ wa kĩgongona agĩthiĩ agĩtũra mĩaka 84 years kĩgongona-inĩ na nĩ njũgĩ nĩ atumwo 10 mweri wa mbere ta nĩ tuona mũndũ gũtwandĩkĩra maandĩko macio Joshua no atwandĩkĩre thĩinĩ wa Acts chapter 10 verse 1 akĩrwo Suleiman Hana wa Panueli eheanire we mwenyewe gũtũra kĩgongona-inĩ for 84 years kĩgongona-inĩ kuma atigwo nĩ mũthuri na kwĩrana na kaigana Hana Panueli na nĩwe nĩwe mũtumia wa mbere kũratha ũhoro wa Jesu Kristo Yesu thutha wa Simon aratha nĩ kũrora nyone akũrĩ na mĩaka igana gwendaga tũmenye rĩrĩ aingĩrĩte kĩgongona-inĩ na mĩaka igana tondũ maandĩko moigaga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo ndarĩ wandigwa akĩingĩra kĩgongona-inĩ nĩ gũkuithia akuithĩtie mũthuri to maikaĩte na mũthuri mĩaka 7 no narĩ mũndũ mũnyinyi mũno tũkiugia kĩhikĩte rĩngĩ na mĩaka 20 Ngai witũ agĩtũteithia na atũrĩ koguo nĩ ũhoro wĩgiĩ kũheana na andũ nĩ mahũthagia kũheana makona tarĩ o nginya tarĩ o mũhaka na kũngĩ akona atĩrĩrĩ ta maheanaga mateithia tungatĩri aca o mũndũ mwenyewe
Kogo thini wa 2 Corinthians chapter tukaberia 5. Kabeli 5. Chapter 9 verse 5. Guthomere. Mandiko maroiga atiriri thini wa Ona nitwandikirwo nitwirwo na koguo andore the method wa YouTube ni marona nitwandikirwo at Caesareas there was a man named Cornelius as training in what was known as the Italian regiment. Ngai witũ nĩ mwega. Wathomeo yothe thĩinĩ wa tũmũĩ kũmĩnio kũigua yothe nĩ ĩratarĩria. Koguo rĩ Ngai witũ agĩtũteithia. Thĩinĩ wa 2 Corinthians chapter 9 verse 5 hau niho tũrĩ. Hakĩrĩ ũguo rĩ nĩ ndonire atĩ mbataire nĩ gũthaitha nwaigua mbataire nĩ gũthaitha ariũ acio a ithe witũ mambe mathiĩ kwanyu mathondeke kabere ũhoro wa mũhothi wanyu wa ũtugi ũcio mweranĩire tene atĩ nĩ mũkũruta nĩgetha mũhothi ũcio ũgakorwo wĩho ũhothetwo na kwĩyendera na ti kũringĩrĩrio. Na nĩcio ciugo cia igĩrĩ ngwendaga tũrore kwĩyendera na kwaga kũringĩrĩrio. Na nĩkĩo njiguaga ruo thĩinĩ wa kĩgongona na ngacokeria Ngai ngatho tondũ thĩinĩ wa Theophilus tikũmĩgana no tũtiĩraga andũ ũguo atĩ no mũhaka gĩkundi gĩkĩ kĩa Gatha tũramwenda milioni 1 nĩ must mũtũnengere milioni na mwaga ona nene no mabutwo wĩra. Yes magabambana kũu nĩ kũringĩrĩrio. Ũndũ ũcio Bishop ndumaga ngoro-inĩ ya mũndũ nĩguo naguo mwana ũrĩa atuĩka atĩrĩrĩ atumia kanitha o mũndũ na athuri a kanitha o mũndũ mũciriki wa kanitha no nginya akaruta 10,000 nĩ kũringĩrĩrio na andũ aingĩ nĩ morĩte kanitha na magathiĩ nĩ tondũ ũndũ ũcio. Lakini Paul anahimiza wa Korintho anawaambia kwamba ati nidonire ati mubataire ni guthaitha ariũ acio ithe witũ mambe mathiĩ kwanyu mathondeke kabere ũhoro wa mũhothi wa ũtugi ũcio mweranĩire tene atĩ nĩ mũkũruta nĩgetha mũhothi ũcio ũgakorwo wĩho ũhothetwo na kwĩyendera na ti kũringĩrĩrio. No igwe nĩ mũndũ weranĩire mbere nĩ pledge ĩrĩa mũndũ ugaga atĩrĩrĩ nĩ ngũruta 1,000 na gũtirĩ mũndũ wa mũringĩrĩrio arute nĩ kuuga iga koguo nĩ kwĩranĩra meranĩire na nĩkĩo Paulo aramera ti kwĩringĩrĩria mwaringĩrĩrio ti kũringĩrĩrio nĩ mwĩgire pledges ici kiuga nĩ ngũruta mĩhothi 3 nĩ ngũruta ciondo 3 nĩ ngũheana mĩgate 5 ũguo koguo mũndũ mwenyewe kuheana niki ni mundu mwenyewe kwiyendera muhothi kana 10% yako ni command kuma gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki but tikuma kwĩ mũtungatĩri mundu arutaga ũrĩa ũrenda ukimenya nĩ gwathwo wathĩtwo nĩ Ngai na nĩgetha ũhingie uge wa Ngai o ta ũrĩa gwathanĩtwo ũtĩye maathani 10 na ndũkagĩe na ngai ĩngĩ tiga Ngai ũrĩa mũtũra muoyo ũguo nĩ gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ gwathwo wathĩtwo no ũrute ũndũ ũcio na kwĩyendera na ti kũringĩrĩrio. Nĩ harĩ ũndũ ũngĩ ndona andũ nĩ matuagĩrwo ugakoraga nginya ta ciana iria citũ nyinyi rĩ cia Sunday school rĩ na teenagers rĩ nĩ mathirwo mbeca acio narutaga kũ mekuto mĩhuko-inĩ ya mũciari ũkorwo nĩ weru tũgoka ithuothe tũrũmanĩrĩire tulĩtishwo pesa kwa church tũrerirwo no gũtirĩ kĩndũ kĩega tukwenda kuga atĩ mũhothi ũkaga not mũhothi giving ũkaga kana ũheani wa mũndũ ũkaga na kwĩyendera mũndũ akeyendera na mũndũ akerutĩra na akerutanĩria mũno. Nĩ harĩ ũndũ ũngĩ ndeciria mũraithe witũ Paulo akĩaria ũhoro ũyũ. Paulo rĩ nĩ arĩ mũhe ũgĩ mũingĩ mũno nĩ Ngai na yarĩ ndungata ya hinya mũno kũringana na mwĩto ũrĩa etĩtwo. Ũhoro ũyũ wa mũndũ kũhotha na kwĩyenda rĩ nĩ amenyete andũ matiendete kũheana nĩ amenyete andũ matiendete kũruta na haha nĩho andũ manugunagĩra haha nĩho andũ manegenagĩra inegene-inĩ rĩrĩ nĩho kĩrumi kĩambagĩrĩria tondũ no kĩruta mbeca ĩyo rĩ thĩinĩ wa kĩgongona rĩ ũrutire na inegene
ukiruta mbeca iyo kigongona-inĩ rĩ maratũitia ũkanegena nĩguo tau nĩ harĩ rĩrĩ nĩ harĩ ũndũ Ngai anatũteithia na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ ũhoro wa gũteithia rĩrĩ andũ arĩa Ngai atũnengerete na nĩ andũ aingĩ na ũhoro ũcio rĩ andũ nĩ manaũnyitithania na gĩcunjĩ gĩa 10 atĩ tondũ nĩ wateithia mwana wa ndigwa na kabura na nĩ waruta gĩcunjĩ gĩa 10 atĩ tondũ nĩ wateithia mwana wa ndigwa na kũmũrĩhĩra school fees tamu ĩmwe rĩ atĩ nĩ waruta gĩcunjĩ gĩa 10 ũndũ ũcio no ũtũthaũthaũrĩre nĩgetha andũ aya mamenye na nĩgetha mataũkwo atĩrĩrĩ kũheana rĩ kwa mwana wa ndigwa rĩ nĩ ũtugi na ũtana no gĩcunjĩ gĩa 10 rĩ gĩtingĩnyitithanio no ũndũ ũngĩ na gĩtingĩhokerwo wĩra ũngĩ nĩgetha tũtaũkwo na tũmenye wow Ngai witũ rotũteithia nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru koguo nĩ twanyita kwĩheana bishop nĩ kwĩyendera na ti kũringĩrĩrio koguo tũgathiĩ he kĩndũ kĩa mbere tũrore thĩinĩ wa igongona rĩrĩa rĩrerwo about igongona nĩgetha tũke harĩ tithe nĩgetha mataũkĩrwo reke tũthiĩ harĩ igongona rĩa kĩndũ gĩtagwo maciaro ma mbere nĩgetha mataũkĩrwo maciaro ma mbere nĩkĩ na rĩrutagwo nũ rĩheanagwo atĩa na irio ciothe itwaragwo thĩinĩ wa kigongona nĩ tũrone ni mũndũ eritũ Proverb 11:24 give freely and become more wealthy be stingy and lose everything korwo mukari tu kukumbatia tunasikia mtu stingy sana ana nĩcio andũ stingy nĩ kuga mũndũ ũcio ti mũheani nĩ mukari okay mũndũ mũririkana he mũirĩtu wokĩte akĩenda gwĩka ũhiki agĩtwĩra na huyo boyfriend yangu ni mustingy oigaga nĩ mũkare nĩ mũkare na nĩ matiganire tondũ nĩ mustingy Ngai witũ nĩ mwĩhokeku angĩkorwo we nĩ ũrenda mũndũ mũheanire onake Ngai aragĩkwenda nĩgetha ũheane nĩgetha wĩra wa Ngai ũrũgame na nĩgetha onawe maũndũ maku magacĩre tondũ kũheana kwa Ngai rĩ nĩ kũhanda ũhoro wa first fruit rĩ nĩ maciaro ma mbere na maciaro maya ma mbere rĩ marutagwo maihinda rĩrĩa mũndũ ona ikara mĩaka mĩingĩ kana mĩeri mĩingĩ atarĩ wĩra aingĩra wĩra kambuni-inĩ erwo ndĩkũrĩhaga 10,000 mũcara ũcio wothe wa 10,000 nĩguo maciaro ma mbere na ũbatiĩ kũũtwara wĩ wothe kĩgongona-inĩ na rĩrĩ nĩrĩo igongona rĩa mbere rĩa kĩgeranio gĩaku na Ngai tondũ nĩguo mũcara ũrĩa wĩruo mũno nĩcio mbeca iria ciĩruo mũno na nĩcio mbeca iria ciĩ thĩna mũno kũruta tondũ thĩinĩ wa andũ arĩa makũrigicĩirie gũtirĩ mũndũ ũtoĩ nĩ ũronire wĩra na nĩ gũkombora kombete igana rĩa gũthiĩ wĩra ũmũthĩ na rũciũ ũguo mũico wa mweri ũgĩkinya rĩ andũ othe me hau metereire mũndũ ũcio ũragũkombithĩtie mbeca cia kũhota gũthiĩ kumagara gũthiĩ gwetha wĩra rĩ ũngĩmwĩra nĩ ũrarutire first fruit na no agũteme ũguo nĩ igongona rĩa mũndũ gũkorwo kĩgeranio-inĩ gĩake na Ngai na ũngĩhĩtũka kĩgeranio gĩkĩ Ngai nĩ atwaranaga hamwe nawe ũngĩhĩtũka kĩgeranio gĩkĩ Ngai nĩ akoragwo arĩ hamwe nawe thutha ũcio rĩ ndũngĩruta maciaro ma mbere kĩrĩa wĩhokekaga harĩ kĩo harĩ 10,000 nĩ 1,000 nĩ 1,000 na 1,000 rĩ nĩ ũrutaga arĩ gĩcunjĩ gĩa 10 ngwĩciria hau first fruit ĩhana ũguo hihi na gĩcunjĩ gĩa 10 nakĩo kĩhana ũguo no gatagatĩ ka 10,000 rĩ kũngĩtuĩka nĩ ũgũka ũkarutaga o Sunday 1,000 nĩ gĩcunjĩ gĩa 10 na mũcara nĩ tũĩ thikũ 30 nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo 10,000 thutha wa thikũ 30 nĩguo woka ningĩ na 1,000 nĩ ũgũtwĩra kũrĩa ũraruta 1,000 ĩngĩ ũraruta o Sunday ũguo mũhothi waku no nginya ũikũrũke kũringana na mbeca cia tondũ nĩ ũrĩ na kĩndũ gĩtagwo capital shares capital shares nĩ mbeca iria ũrahũthĩra either biacara-inĩ kana kĩrĩa ũrona thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũreka atĩa ũraruta gũtirĩ hĩndĩ ũngĩnjĩra ũrarĩhwo ciringi 20,000 nĩ waruta gĩcunjĩ gĩa 10 ciringi 2,000 na waruta ciringi 2,000 rĩ Sunday ningĩ ũgoka na 2,000 hĩndĩ ĩngĩ ningĩ Sunday ũkĩona 2,000 hĩndĩ ĩngĩ ningĩ ũke na 2,000 no ũkorirwo nĩ ũraiya gĩtonga gĩaku na nĩ ũkũririkana he mũndũ tuoririe
agitwira heagwo mucara wa 15 no osade aroka na 15 na cokire kurigiria gututwara gwa CID tondu ari muici nwaririkana so uguo ni wega kuria na kugeria kufuatirira tondu mundu nenda kumuteithia kiroho angikorwo raruta gicunji gia 10 gia kuiya na ngurathimire gicunji-ini giki ni twanyitithania ni wega kuruta thigino iria yaku na ni wega kuruta indo iria ciciaku ndukarute kindu gia kuiya tondu Ngai ndamukagira magongona macio no makurumithie no makuharaganie na no makunine kana tiguo tariki tuthome nigetha mataukirwo na itwero ni Paul Njuge kwa Exodus 35:29 all the Israelites men and women who are willing brought to the Lord free will offering for all the work the Lord through Moses had commanded them to do. Neguka ohoro-ini gicunji-ini gia gatatu kia offering yo Exodus 35 eguka thiini wa uheani tareke tuthome ha gucokerithia mathaniri haria tuma thiini wa Deuteronomy 26 nigetha onyite bishop uhoro wa kindu gigwitwo atiwe nitogetha manyite ona ni no gunyitira ho tuli urutani-ini nigetha thigana Deuteronomy 26 o haria tuma nigetha mundu ringi kwaya gukoro urorireria undu wigi gicunji gia 10 niki kana ringi ndarataukirwo gicunji gia 10 gio kindu gigwitwo maciaro ma mbere niki nigetha anyite tuthome kamera-ini ka mbere nigetha unyite maciaro ma mbere niki nigucokera turacokera thiini wa Deuteronomy 26 kamera-ini ka mbere na nigugatuika atiri ati hindi iria ugakinya bururi uria Jehova Ngai waku akuheaga uwigwatire utuike igai riaku na uture no muhaka ukoya maciaro ma mbere maciaro na mbere ma irio cia mithemba yothe ya migunda yaguo o maria ukona ma kuinukia moimite migunda ya bururi ucio Jehova Ngai waku akuheaga umekire kiondo ucoke uthie nakio o handu haria Jehova Ngai waku agathura niguo ritwa riake ritureho koguo ritwa ria Ngai iyo ni first fruit iyo ni first fruit iyo ni uturero ni musha makoragwo kwa Waswahili tunasema ni malimbuko ni chakula ambao unayoitoa ya chakula ya kwanza maybe umepanda mahindi unapoenda kuvuna hayo mahindi ama wakati umefika mahindi hayo yakakomaa ama maharagwe ama minji ama viazi ikishakomaa chakula yako kwa shamba kabla haujavuna kuna malimbuko ni chakula ya kwanza ama mavuno yako ya kwanza uhanyita mavuno macio ma mbere ugatwara ukataru ni donaga heane muhiano na mami witu ni na nderi twagetha mbembe citu tutingiunire mbembe citu aciakiria tutingiunire mbembe citu onemwe twacikiraga kiondo no igo ni mbembe njua na gwa pastor wa mami witu Reverend David Ndicho wa KAG kure ya Mobi tete ndahandaga mbembe ni handaga mbembe no twamekiraga kiondo tugacoka tugathi waru cia maitika mami agekira kiondo agacoka akatua minji agekira kiondo agatua mboco agekira kiondo ona ni tweragwo tuthi tutwicia mbere tucige hau ni twanehego karatathi kehoka green none karatathi kari ka green twekiraga waru cikaihura hau tukoha minji tukoha mboco tukoha kila kindu kia mbere tuigaga hau nige tugacoka tukerwo twarai kwi mutungatiri kana mutware kana ni Sunday muslimu no twathia Saturday tukaruta mavuno macio Sunday tugatwara ona itomenyerete mamu na malimbuko shosho kana mami na malimbuko igatwaro kwa ni twafundithitio no haria mwana akuraga akarema kwa malimbuko kana maciaro ma mbere ni icio ni kuri andu makoragwo mahandite mbembe ni juhe mutumia murata wako muno muthuru wake na mutumia wake ni arata ake ni couple arata wako na ni SDA
acio mataraga raini 1 2 3 4 5 6 na hindio makorwo mahandite ta ika 10 raini yothe ya 10 yohagwo karatathi ka red koguo ciana ciake ikigetha to ni ndirikana rimwe ndathire kumateithia kugetha raini yothe ndiahutagia na ndiagethagwo ni ciana iagethagwo ni muthuri na mutumia uyu magethaga mbembe makaruta ona mbembe icio citiatemagwo igekirwo stake-ini iatigwo raini uguo na ni undu reo makagendia koragwo eritwo ni nyoni na ndeiagwo koguo ikuno rigikiragwo mbembe-ini cigitwaragwo haria pick-up-ini igathie kigongona-ini koguo ni maciaro ma mbere first fruit niyo ifati gukorwo iri giving ya mundu ya mbere uheani wa mbere thiini wa kanitha ugathie ukaheana kanitha-ini ukaruta icio ukinokera muthinjiri Ngai niguheana uhoro wa Jehova Ngai uria andugite maya ni maciaro makwa ma mbere maigu koguo Israeli marutaga mbembe not mbembe ngano makaruta muture muhinyu muture utari muhinyu matwaraga nginya mburi na ndegwa macitwaraga na ni marutaga nginya na ngamira yes mari buko icio nicio matwaraga ciri cia mbere koguo ni wega wa gura mori yarigithatha ka mbere maciaro ma mbere gatwaragwo kigongona-ini ni nguku ni nguku ni rigithathaga no rigithathaga tondu riri guothe cia gikoyo giturikia ria mbere ri togo kirigithatha nguku yaturikia gikoyo giaku nguku yaturikia tucui twa mbere hau ni andu makoragwo anafiki nguku igiturikia tucui 10 moyaga kamwe magatwara no ni maciaro ma mbere kana ni 10 tumera tu tuothe kana tucogo twakinya handu twego tuothe tugatwara nyumba-ini ya Ngai iyo ni maciaro ma mbere inaguo mushara mushara ri ngwiciria ni waruta mweri wandikwo wira mweri wa mbere musara ucio wothe wikire bahasa wikiate utware macio ni maciaro ma mbere ma wira uria wona na musara wirwo otorio na maruta ma mugunda merwo tondu ti andu aingi metikagira kuruta maciaro ma mbere na ndore metikira kuruta ri Ngai ni amonekanagira na njira no neregi na aria makararia ri kurio maundu maria mundu ageragira thiini wamo na ningenaga ni Ngai tondu waheana uhoro wa raini ya 10 ndaririkana na gwitu gicagire kwi mutumia wahandaga uguo raini ya 10 ya waru ni amenyekaga ni ya Ngai ona tweciragia atiriri ithi tuciana nyinyi ni Ngai uguka kwenja ona rugamita gukerwo iraini ni ya Mungu ona kaigua nginya mugunda-ini ucio ta wina presence ya Ngai tondu ithu tuikaraga hau turugamite twethiritwo na Ngai agiuka gwika atia tutiamenyete na riria mundu atoĩ ndũĩ ndakiũragio raini ya 10 ya mbembe taguo raini ya 10 ya waru taguo raini ya 10 ya miji maundu ta macio ũguo ri andu ni kuma moimire wega-ini wa Ngai makiriganirwo ni Ngai wao tukiriganirwo ni Ngai uria twitite na tukiriganirwo ni Ngai witu na tukihuthia muno no ni tukwendwo riri tumenyere gwikaga wega na tucokie rũĩ mũkaro rwa kiugo kia Ngai tondu rũĩ rũrĩa rwacokia mũkaro nĩ rwa ũndũire-ini no ti rwa kiugo kia Ngai nikĩo maũndũ marathiĩ na mbere na kũhĩtana no korwo no tũmathie ũthiũ wa Ngai harĩ kiugo-inĩ kia Ngai gũtiuga gũcokia rũĩ mũkaro nĩ gũcoka magomano-inĩ ma njĩra tucoke magomano-inĩ ma njĩra ndahũthĩra rũĩ mũkaro nĩgetha manyite tucoke magomano-inĩ ma njĩra tumenye atĩrĩrĩ tũranĩtwo na Ngai nĩkĩ nĩkũ tũtereire makinya na wona twamenya rĩ twarũngĩrĩria njĩra cia Ngai rĩ ndĩna mawĩra wa moko maitũ nĩ ũkũrathimwo na mĩkĩre itũ ya maũndũ nĩ ũkũrathimwo yes wow Ngai witũ rogocwo nĩ tondũ wa ũndũ ũcio koguo nĩ twakĩtaũkĩrwo maciaro ma mbere mundu uraruta wira mundu rarima ni magetha Israeli matwaraga magetha mao ma mbere magatwarwo kigongona-ini uheani wa maciaro mao ma mbere mundu atwara fati gutwara kigongona-ini mushara waku wa mbere ni ufati naguo gutwara na ni twario ni kiuria haha twario tiriri merikaguma mundu afati gutwarira no ufati gutwarira mutungatiri kana ufati gutwara kandika
age for example no tware children's home no tware rege kuria theni kurikia nitukurora na mundu atoria atiriri na wenye biashara watafanyaje umeenda ukanunua nyanya ciaku ni cia shilingi 1,000 niguo ndetuo bishop ni woka ni wendia nyanya wona 1,500 niguo eheria 1,000 ni yaku yuma ya kugura ki ya wira ya neo capital share neo capital share wabile neo wira faida yaku neo maciaro ma mbere maciaro maria wona ma mbere faida ria wona ya mbere biashara-ini yaku kana wona milioni kana wona 1,000 kana wona ciringi 30 ugatwara tuona mwiri tungi o ni online wendagia guo agiraga guo cia Kitaki aigite exhibition narehe guo ciake akirehega cia men shati na mavrana na barabara kadhalika no arehe thini wa no na igo ni mo biashara we no alikana agitutarire gitwira atiriri kaingi na kaingi biashara ni ire magando ingi ko uria mundu ekuruta tithe no uria mundu ekuruta fast fruit no we guo ciake cio ima bururi-ini wa Taki cia Kenya acicuria cikira thini wa display guo iria endagia ya mbere no alikana agitwira auga yo niyo maciaro make ma mbere na ni warutaga koguo mundu ni aroraga uria biashara ya kuri hana ni Ngai uretikira ti mundu urafuata ti Rachel na Bishop inyuothe mutithomaga Theophilus ni kuri andu makanitha matiganite matwiroreire koguo mundu mwenyewe wihokeku ni waku na ukerwo wega ati ni muini wa rwimbo ndwihenie Ngai no henie saitani nduri undu ungi koguo maciaro ma mbere mathiaga uguo na he mundu atoria matwaragwo ku twerwo wega ati no muhaka koya maciaro na mbere mairio no igwa na mbere maciaro na mbere mairio cia mithemba yothe ya mugunda yaguo o mario kona ma kuinukia muimite migunda ya bururi ucio Jehova Ngai waku akuhega umekire kiondo ucoke uthie nakio o handu haria Jehova Ngai waku agathura niguo ritwa riake ritureho nawe ugithi he muthinjiri ugagithie he muthinjiri Ngai uria ugakorwo ho matuko macio koguo no kigwa ni kigongona-ini maciaro ma mbere mundu atwara kigongona-ini he muthinjiri Ngai iyo niyo tumitaga fast fruit ama malimbuko ama ni lugha gani nyingine kwa Kigikuyu utasemaje maciaro ma mbere maciaro mako ma fast fruit tikana hemu na mundu wina kiuria kinya hau na Juliet tuge riri na satigwitua tulirukanira what if you don't take your first salary to church but you give tithe what should you do ufatie gucoka na thutha urute maciaro maku ma mbere na ni mahuragwo penalty tondu riria mutoi mutioragia no ritone gwathomora ni kuritu ni marutu na ni mwamenya ari ni gwathomogwo he mundu woria kiuria ati ungigura ngari ya biashara ugwetere thukuma mweri mugima kana guthukuma muthenya umwe tware faida na ngari ni ya biashara ni wagura Nissan kana minibus ni kuri andu aheani muno na ni kuri andu merutanagiria muno wira-ini wa Ngai kuringanaga na uria mundu endete Ngai wake ndi kuri andu twaka makorwo nao na twi nao mari na ngari icio cia matatu makagura mundu akoiga atiriri ni faida yakwa yothe ya mweri wa mbere ri ni nguruta fast food ni kuri mundu ngiaguka kwire atiriri njitekiria tondu na ithe hatire handu mandiko moigite thini wa gucokerithia mathani na telefoni muka negotiate na muthinjiri Ngai mukerana na mukaria na mukaiguana njitekiria ndute fast food kiumia kia mbere tondu ngari iyo ri no ithi thukuma ciringi 50 no ni thoni ngari ya ciringi 5,000,000 iri thukuma ciringi 50 iri faida ucoke twire ni gutwara maciaro ma mbere kuringanaga na uheani wa mundu mundu uyu wothe niguo Paulo aratwira ati na haria Akorinitho ureka undu ucio na kwiyendera second Corinthians ti kuringiririo reka atia uraringiririo ni undu waku kwiyendera ni undu umite ngoro thiini uguo ngigia na mubango mwega
na mwaramirie na mutungatiri uria wiho ihinda-ini riu undu ucio ni ukaga wega no kagacira na undu ucio ni uteithagia andu nigetha magateithika. Yes. Wow. Ngai witu agituteithia ni tuone mwega na ni mutugi na ni munene. Na ona Nehemia ni aririe uhoro ucio thiini wa Nehemia chapter 10 verse 35 koguo ngithoma ni ukuigua uhoro ucio thiini wa Nehemia chapter 10 verse 35 kiugo ni kirataririe wega about first fruit na ni amaririe wega nake mataririe na ataragiria o Israeli niguo na eraga o Israeli koguo iyo ni kindu gigwitwo first fruit kana tungiathomeo na Nehemia at 10:35 tutikeye gukorwo ni tuhititie kana tigo bishop wega to confirm tutikeye kuhitithia 10 chapter 10 verse 35 maandiko maroiga atiriri ningĩ tũngĩkarĩkanĩra atĩ tũrehage gũkũ nyũmba ya Jehova maciaro ma mbere ma mĩgũnda itũ ona maciaro ma mbere ma mĩthemba yothe ya mĩtĩ ya matunda mwaka o mwaka na marigithathi ma ihĩĩ citũ ona mohiũ witũ o ta ũrĩa kwandĩkĩtwo watho-inĩ ona marigithathi ma ng'ombe citũ ona ma mbũri citũ tũkĩrehage indo cia gũkũ nyũmba ya Ngai witũ harĩ athĩnjĩri Ngai arĩa marutaga wĩra nyũmba ĩno ya Ngai witũ. Tazama 37 please. Ningĩ tũrehage kĩmere gitũ kĩa mbere ona indo cia magongona maitũ ma kũiyũkio na igũrũ ona maciaro ma mĩthemba yothe ya mĩtĩ na ndibei ona maguta harĩ athĩnjĩri Ngai tũigwo tũnyũmba-inĩ twa nyũmba ya Ngai witũ ona tũrutage gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa irio cia mĩgũnda itũ gĩa kũheagwo Alawii nĩ ũndũ Alawii acio nĩo maheagwo gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa ũrĩmi witũ wa matũũra-inĩ maitũ mothe. Tagĩ tũrĩkie yothe nĩgetha manyite 38 na Jose Ngucia nĩ arandĩka na rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa Alawii mekuoya icunjĩ icio cia 10 hatirĩ hingo hatarĩ koragwo he mũthĩnjĩri Ngai mũrũ wa Harũni wĩ hamwe na Alawii acio. Ningĩ Alawii acio matwarage gĩcunjĩ kĩmwe gĩa 10 kĩa indo icio ciothe magakĩige nyũmba ya Ngai witũ nyũmba-inĩ tũu thĩinĩ o harĩa haigagwo mũthithũ wa indo cia bata. Nĩgũkorwo ciana cia Isiraeli ona ciana cia Alawii nĩ irĩtwaraga indo cia igongona rĩa kũiyũkio na igũrũ kũu tũnyũmba-inĩ tũu thĩinĩ nacio nĩ ngano na ndibei na maguta cigwo harĩa indo cia handũ harĩa haamũre irĩ o hau athĩnjĩri Ngai arĩa marutaga wĩra wao ona aikaria mĩrango ona aini nyĩmbo maikaraga na ithuĩ tũtikagĩa na thieya wa kũruta wĩra wa nyũmba ya Ngai witũ. Ũguo nĩ ta kuuga andũ arĩa matũmaga tũgĩe na thieya wa kũruta wĩra wa nyũmba ya Ngai nĩ kwaga kũrehe indo ciao. Otaraigua Nehemia ũrĩa aramera na arera Israelites kana Israeli atĩ tũrĩkanĩre atĩ turehage nĩguo nginya kenia ikiraho turehage yes turehage koguo athĩnjĩri Ngai nĩ meikagia kando kana atungatĩri makeikia kando makauga atĩ niĩ ndĩrĩtwo ndibatiĩ gũkorwo ngĩtwara kĩrĩa no kwĩhenia tondũ gũtirĩ mũndũ ũroka kũnjakĩra nyũmba yakwa ya kĩroho niĩ nĩ bambane gwaka yakwa koguo kerwo atĩ turehage gũkũ nyũmba ya Jehova maciaro ma mbere ma mĩgũnda itũ ona maciaro ma mbere ma mĩthemba yothe ya mĩtĩ ya matunda mwaka o mwaka first fruit etwaragwo hari Israeli mathiaga kwĩyonania kĩgongona-inĩ mwaka rita rĩmwe nĩo mathiaga kwĩyonania na makaneana maciaro mao na magathi makaiganio nĩ twarehe maciaro maitũ ma mbere na rĩa koragwo na nĩ tarũ kanitha wa Catholic nĩ marĩ kĩndũ metagwo sik mavuno no igua nĩ mavuno na mavuno nĩguo tarũ ndoragia ũmwe ndĩmwĩrage mũrata wakwa na nĩ Jacinta Wambui nĩ mũkatholic kamwĩra atĩ no nĩ mũcirika witũ wa online kamũra nĩwe yo ĩtwaragwo thĩinĩ wa kanitha-inĩ wa Catholic makĩmĩta mavuno matwaraga mwaka rita rĩmwe maciaro maku ma mbere o January ĩgĩkinya tũkĩagarara mwaka on 31st tũkĩagarara
tukiingira thini wa January a new year tura usher in a new year ndio niguo mundu afati gukorwa kihariria na maciaro make ukamenya mwaka January kamushara gakwa ni gathie nakio kiria ndironete ni giathie uguo niguo guthie ugatwara nyumba-ini ya Ngai kuri rahima kuri muthinjiri Ngai na kuri kigoko heki uria ndamekuritie kana ni wega gutwaraga micini ya ciana cia ndigwa kana ni wega gutwaraga guteithia andu aria thini na nikio twamathomera haha twamera itwaragwo he muthinjiri Ngai hau kwenda guteterithia he muthinjiri Ngai kigoko-na-ini na ni kiria Jehova Ngai athurite agakwira thi handu hana thi haha tiga guta wa mahoya nigetha uthurirwo haria ubatie kuruta indo ciaku tondu ni guta wa mahoya twagire na andu matigerire roho wa Judasi tondu Judasi ri ona kietuite toria andu manetua ati ni aguteithia thini maguta mendio Jesu akirugama akimenya ni ngwariririo thinjiri tondu thinjiri ni mekuhuta tondu andu ni tondu wa kunyarara Ngai na kumena Ngai marioyaga indo ciao magaciroria nyumba-ini cia ndigwa akiuga thini mwena hindi ciothe athini mwena wa mahinda marimo kiria gigiakwa ni kirehwo nyumba-ini yakwa athini mwena wa matuko mothe no igongona ria muthinjiri Ngai ni riu tota igongona ria muthinjiri Ngai hau niho Jesu arugamireirio thinjiri tondu ni tungihatiriirio korwo ni maiguire ati Judasi korwo ni muco ucio wake ni wahitukire ri gutire andu mangeria thini ta thinjiri Ngai no riu ndwahitukire no wari muco ni ageragia kuhitukia wa guthatia uthinjiri wa guthatia uthinjiri uria wari ho mahinda-ini macio no ri ungiroka thutha uriku nikio wonaga roho ucio uri okuo wa Judasi ithuĩ ri turutaga indo citu tukahea thini athinjiri Ngai ri I mean gicunji giakwa gia 10 ri ndutaga ngahe muthini ndutaga ngahe ciana cia ndigwa mwena o hindi ciothe kiria gikia Ngai thiurute uria kwagiriire na uria kwiranitwo tutige roho ucio wa Judasi tutige kwenda gucokia muconi ucio tondu arigiririe na kwiita ni kwenda guthukia kambi ya Ngai na kwenda guthukia wabici ya Ngai na kwenda guthukia uthinjiri tondu ni roho ucio wa uiru wa muingirire ni roho ucio wa uiru wa muingirire akiona no nyende kuga mbeca ici ni ingĩendio maguta maya iheo thini tondu maguta ni kuhothwo mahothagwo hari Jesu Kristo ari muthinjiri Ngai uria munene Jesu akimera athini mwena wa ndagika ciothe mwathani arogocwo mwathani mathirire haha ukoda kutotigire ndagika cigana nigo ndakuthi totigie ndagika cigana Ngai tugituteithie koguo ona ni mundiritu ni ruga igongona riria first fruit ni twarutire kawa kwarere manyitania muno ithu twari na ihinda rega muno twara indo citu ruko twakinya guthi na nikuri first nikuri andu moigirie ati nikuri andu marutire first fruit atiriri mweri ukiambiriria January na mweri ugithira nitanitanira na undu ucio koragwo tondu mweri ucio wothe ukoragwo wa kuruta first fruit igie kiambiriria kia mwaka uriko kia mwaka ucio especially kuri andikwo ri ni mweri ugithira na kuri o mebangaga makoiga ni guruta kiambiriria na tareke igikwire ni kuririkana na iri nyambra ni aroria kiuria turegire na tutaroshokia aroria Bishop and Mama what about kiwa na shule how do you tithe iri nyambra no imamuone na baba meshukuru uko ni aroria magi tithe atia ni megutithe tondu ni moi faida iria monaga meka mathabu mao utashoka makari hari sukuru matirutaga wira ucio wi wira wa tuhu ni matigagia riri ngiri ciao 10 makerana atiriri we ithe wa irini ciaku ni 5 nyina wa irini ciaku ni 5 thiurute gicunji gia 10 na ndute gicunji gia 10 kana makaruta me hamwe tondu faida iri oho na nikio ituma wona andu mena andu akumekira mathabu nigetha ukamenya kana ni faida urathie kana niki ni hathara yes Ngai witoro tuteithie nikio ndakira haha to ni nguete tutigite ndagika cigana na tuingire undu-ini ucio ungi no tuingire undu-ini ucio ungi tondu muthe ni Friday no ni rudire ndakuihia nasa no ndirigite kuihia ndungiurio ni mundu haya turore thiini uheani iyo ni first fruit kana uheani
wa maciaro ma mbere he mundu ina kiuria kinya hau Jennifer ikagwa what about those changing jobs every now and then utakuwa unatoa first fruit each job na guthia atiriri wira ucio ndukoragwo iganaine ndukoragwo iganaine na ndukoragwo hanaine wira ucio uracenjia iraheagwo 20 wira ucio uracenjia rucio ningi ukaheo 30 Biblia tarĩria wega o mwaka koguo tirĩrĩ tutigũcenjia thĩ tondũ nĩ twauma nĩ wĩra nĩ ndarutĩte wĩra nĩkĩo twĩrirwo harĩa thĩinĩ mũkanyitaga 2 Corinthians yatwĩra wega mũndũ kwĩyendera ningĩ nayo nĩ thamaki wa Ngai Bishop ndũbocagwo gũtirĩ mũndũ ũningagĩrĩria niĩ na ngĩtwara magongona makwa marĩa ndĩratwara nĩ kwĩyendera ona mangĩ ndwaraga na ndirokaga kwĩra Bishop ndĩrenda gũthiĩ gwĩka ũndũ mũna kwa sababu moyo wangu nataka na najua kwamba natoa kwa sababu gani na ninamtolea nani ikawa ni Mwenyezi Mungu ndirabatara gũtinda ngĩringĩrio koguo nĩ mwaka ũkĩambĩrĩria ũkamenya ni ihinda rĩakwa rĩa gũtwara nĩguo inikire atekorete. I was really hoping to understand about the question above. Tauni harĩ mũndũ haha wanjĩrĩrie atĩrĩrĩ we ndarutaga gĩcunjĩ gĩa 10 tondũ nĩ athiaga gwa ciana cia ndigwa o mwaka rita rĩrĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ ucio nĩ wĩheani ucio nĩ ũtugi ũthiaga gũtuga ciana cia ndigwa no gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ Ngai wathanĩte na ikio turore tarĩki turore tukume tauma he fast food rĩ thutha wa kũruta fast food mweri ũyũ ũngĩ kana ihinda rĩngĩ mũndũ abatie gũthiĩ nĩgetha manyite tareke turore thĩinĩ wa Malaki 3:10 turoka he fast food na no ihani twero thĩinĩ wa 36 na marigithathi maihi ni twero no tareke tuthi he Malaki 3:10 nigetha manyite. Malaki ni ibuku rĩa mũthia thĩinĩ wa Old Testament maandĩko maroiga atĩrĩrĩ na nĩ pole nĩ ndakũrenga aca nĩ wega nĩ tondũ tũrũtanĩrie Malaki nĩ ibuku rĩa mũthia thĩinĩ wa Old Testament nigetha andũ manyite tuthome rĩu Malaki nĩ aroria kĩũria aroria jua kali men sasa tutajuaje jua kali men rĩ iyo nĩ hũthũ mũno itha wa Wambui tondũ rĩrĩ itha wa Wambui ndoka ngari yakwa yumĩte waya wanjĩra atĩrĩrĩ kũnyitithania kawaya gaka nĩ ciringi 100 maya ndũrĩ kĩndũ wagũra wara-inĩ ĩyo ũkamenya kĩbaũ ũkamenya kĩbaũ kĩgĩa nĩ kĩanga ũkaruta kĩbaũ kĩu ũkaiga karimũ-inĩ kana ũgakĩiga handũ ũgoka ũkerwo nĩ mũndũ atĩrĩrĩ ngari ĩno yakwa rĩ nĩ ĩrabatara kĩraka ũkamenya kĩraka gĩkĩ rĩ nĩ ciringi 200 ndĩkĩgũrĩte igana ndũkũruta kĩbaũ ũkũruta baida ĩno ya igana ciringi 10 ũikie hau ũguo rĩ gũtirĩ wĩra ũtarĩ na capital shares na harĩa hatarĩ na capital shares nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩũka akwĩre tawa ũyũ wakwa nĩ ũrĩte ngirogu ĩno nĩ hĩu gũcenjia balbu rĩ akũnengera igana nĩ ndũrĩ na cost wahũthĩra igana rĩu nĩho kũruta ciringi 10 ũthiĩ woganĩrĩria harĩa na ũndũ ũcio nĩ ũgũka wega haya Ngai witũ nĩ mũtũgi koguo nĩ mwanyita arĩa othe kana nĩ ndereba nĩ ũramenya ndĩrarĩhwo ciringi 1000 ithe tio wĩra wake wa moko macio nĩ marĩhi maku gĩcunjĩ gĩa 10 harĩ 1000 senior 100 nĩ ciringi 100 ũgakĩruta na nĩtwagĩ rĩu kuma harĩ fast food Bishop rĩ mũndũ abatie gũkorwo na igongona rĩngĩ rĩrĩkũ rĩa 10% kana gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ mwanyita hau dinanyita amini clear ni kiuria kirikwa quality kana ni yakenyita si kihararuga Bishop na mam yage korwo ndiri ndaruta fast food cia mahinda njagirwo ni gwikatia riu na ni ndirie na ni endirie igi ndarutire fast food cia mahinda wa mbere rĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ matoĩ matiũragia no rĩu tondũ nĩmamenyete nĩ gwathome gwĩka atĩa mũndũ nĩ anyitaga ũndũ akoiga atĩrĩ Ngai ndiũĩ no nĩgetha ũigue nĩ wagaramika na nĩ warĩha ũndũ ũcio rĩ no woe kĩndũ gĩa kũheana thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai ũthiĩ uge ndiarutire fast food na niĩ ndiamenyete ndĩramenyire ira no mũigana wa indo ici rĩ
niguo ndarehe thiini wa nyumba-ini ya Ngai ona yo gukigwa thiini wa kuigwe ni wohoka tondu ni ndo hakwiyendera ni ukuigwa ni wohoka kana tigu tondu arutite first fruit na riu ni wamenya na mbeca ni wendirio kiria na ni mawaririo rio wiki oguo waririo rio wiki ona rĩngĩ atũgĩte Stella Njoki first fruit ya kuku ni mayai ama ni vifaranga first fruit ya ngũkũ irakomera iria yakomera rĩa mbere tũcui tũu twakomerwo twa mbere tondu ngũkũ ĩyo rĩ kaingĩ nĩ ĩkoragwo ĩreketie na ngũkũ ng'eni na matumbĩ nĩ ĩrĩaga matumbĩ no ũkore ĩrĩte na ĩgakanya kana twana tukarehe kana twana tũgeka atĩa no ngũkũ ĩyo angĩkorwo ndĩkomeire rĩngĩ nĩ rĩa mbere tũcui tũu tuothe nĩ tuo first fruit Mode ni ushoke ciuria Peter Kimani, na ukipewa kwa mfano pesa na mtu kama zawadi unafaa kutoa tithe kwaja tene muno hau na hau urute tigo uguo tamatariria tiriri ona tungikirwo shopping ni mundu twikirwo shopping tugurirwo mutu sukari cumbi tuoyaga bari ya indo icio tugacirutira gicunji gia 10 niki handu haha utauko hari hahithe cumbi wa ndai muno na tutiroiga aria maturehagira ngwicira ni muranyita no ni wega kurutira kindu giothe kiroka moko-ini maku gicunji gia 10 noguo ni twikaga na ithuĩ through kuruta kũu ni tuonete Ngai nguo tari tondu mwire atuguriri nguo muno ona mundu tari wangurira shati ni ya Kamau pastor wadehera shati iyo ni nguo ya bari ya shati iyo nonita menyere na haria tutengera goko mutire mwamenya tuthiaga na haha mutone akuhandikitwo price ukarora aragurite na $1 ukona uri handikitwo wa comfort ukamenya shati ino ni ya 1,000 uguo ni ngumurutira ciringi 100 ni twanyitanira wow ukipewa pesa ya chama ukipewa chama you take your 10%, si ndio? Yes. Ndeke tuthome kiugo tutikorie ciuria twage guthoma maandiko ma Ngai mutura muoyo ile kama ukurĩtĩte bishop na reverend ũngĩũrio nĩ mũndũ ndũmĩre haria handĩkĩtwo about tithe in New Testament ndĩna andũ erĩ makoretwo makĩnjũria na makaregana na ũhoro ũyũ na haha nĩho tũngire atĩrĩrĩ turathomire kiugo turaigua hindi ya Paul thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo turaigua rĩrĩa Paul na Barnaba marahunjagia Antiochia atĩ nĩ kwarĩ tũmũndũ bishop twathiaga tũgĩthũkagia andũ ngoro Ayahudi na Ayunani maandĩko mauga atĩ arĩa mareganĩte na ũhoro ũyũ mwega mathiaga magĩthũkagia andũ ngoro makamera mũtikaigure andũ aya maramũruta mũtigathikĩrĩrie atĩ acio nĩrĩa monire ona andũ arĩa marageria kũmatara tũmũndũ tũu twathũkagia andũ acio ngoro rĩrĩa monire andũ arĩa marageria kũmatara matiramathikĩrĩria niho mabangire kũhũra Barnaba na Paul na mahiga koguo no Barnaba makĩũra mena Paul koguo rĩ nĩ kũrĩ tũmũndũ kana nĩ kũrĩ andũ mahana ta Ayahudi ũguo maandĩko mariga thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo marathi magĩthũkagia andũ ngoro huwezi bishana nao ti wega kũruta tithe nikĩo twĩrwo nĩ kwĩyendera iganĩra maũndũ ma Ngai ti marĩ debate motion itareke njũrie kiugo yes gatagati-inĩ ka New Testament ri yaragia ũhoro wa Ngai ũrĩkũ wa Isiraeli kĩambĩrĩria yaragia ũhoro wa Ngai ũrĩkũ wa Isiraeli Jesu okoigire ndoka gũtharia okagwĩkĩra kĩ hinya okagwĩkĩra hinya na kwĩ ndatarĩria andũ angĩ mera atĩrĩrĩ ngerekano ciothe na ndagũtarĩrio nawe ngerekano ciothe iheanĩtwo nĩ Jesu Kristo kuma kanua-inĩ ka Jesu Kristo ngerekano yothe iheanĩtwo nĩ Jesu Kristo gũtirĩ ĩtarĩtio nĩ anabii arĩa meja Ngai anabii arĩa nene na nĩkĩo Jesu Kristo aikarire thĩ na arutwo ake akĩmera gũkena na kũrathimwo nĩ inyuĩ tondũ maũndũ maya mũrona marathĩtwo nĩ anabii na matiamonire no inyuĩ mũramona na mũkamaigua nĩtwanyitanĩra ũguo ndũkambicane nao na Paũlũ nĩaregete mũndũ akwĩra ũguo tigana nake na tikuga ndũĩ maandĩko ũhoro wa ngarari gũkaranĩria wĩra wa Ngai kana kiugo kĩa Ngai wachana na mũndũ sawa mũndũ nĩ ikare ũrĩa oĩ yes thĩinĩ wa Malaki chapter 3 verse 10 maandĩko maroiga atĩrĩrĩ
ate Jehova munene wa ita riu tuige uhoro-ini wa ikereka ria keri Jehova munene wa ita Bishop tuthomere Jehova munene wa ita ekuga atiri ni kaba murehage muhothi ucio wa gicunje gia 10 wothe mwite ikumbi riakwa niguo nyumba yakwa igie irio tareke tombe tucokere haha ni Jehova uriko munene wa ita ni hari ungi gutika ni haha Jehova munene wa ita marakire ni wina haha kugwiririo no urari uhoro uyu ni waritio thini wa 2 Corinthians chapter 9 verse 6 na no hoto uthomete Jehova munene wa ita ekuga atiri ni kaba murehage muhothi ucio wa gicunje gia 10 wothe mwite ikumbi riakwa niguo nyumba yakwa igie irio na mundorie uguo muone uria onani ngwika muone kana ndingi muhingurira ndirisha cia iguru ndimuikurukirie kirathimo kingi o nginya mwage handu kingiiganira ni undu wa uria kingihite. Wow. Twarora first fruit tuona first fruit ni foundation ya wira wa mundu uria Deuteronomy 28:12 iroiga wira wa moko ma mundu niguo first fruit ni foundation ni wara foundation ndikagia ritho gukona handu hangi urara foundation ni wara foundation njega materials na maratathi na gacuma karenda kuragia ne gake gicunje gia 10 ni gioka gicunje gia 10 kirikorokeria giaki nikio gikumagira mundu memenyi na cianaki na direke gicunje gia 10 kikoragwo kiri protection na security yukaga kuhe protection kana ugitiri no rithio ki niguo no muthi uyu no wahe ciringi ngiri imwe wene ona ungihe tha ici no ringikena no wa nduri na kanyamu ha muko mwathani Ngai wa Ngai ni adirikane winako wow thank you Ngai nda mwega taitarindo gatagati-ini na ngamihitha thakame ya Jesu Kristo tuyorutanini ino ni ciringi ngiri imwe ndaheo ni Bishop wahegia biũ ndakwekia biũ ndwakinya rĩa ũnjokerie tongo kakwĩra indo iria twanena kĩgongona-inĩ nĩnganĩra Grace Roman na igue nĩ ndetirio kanyamu karĩa ndahetwo ũhane ta Paũlũ gwĩtia kagoti haya gĩcunjĩ gĩkĩ ĩno nĩ ciringi ngiri imwe ya bũrũri wa Kenya na niyo Bishop adiha nĩtondũ ndakĩrĩhwo kũgũyũka tabarĩra-inĩ na nĩngũkuongerera ĩngĩ Ngai kurathime ni ndaheo ino ni Bishop ndari hori ndaruta ciringi igana haha ndari neana ndatora nyumba-ini ya Ngai gicunjĩ 10 kuruta turutaga ni gucokia tucokagia kiria turutaga ni muhothi wa kwiyendera niguo first fruit ni gutwara tutwaraga nyumba-ini ya Ngai niguo muhokia tuthiaga kuheana ndio muhothi wa kwiyendera gicunjĩ gia 10 ni gucokia tucokagia ni ndacokia 10% ni 100 kana ciringi igana rimwe ndatigia magana kenda makwa haha magana maya makwa kenda ni mo marabatarania kindu gitagwo protection na security nimo marabatara kurangirwo nimo marabatara security nimo marabatara gukumirwo cianangi magana kenda no ti ciringi igana rithiaga guka warikia kuruta gucoke nyumba-ini ya Ngai riri ringi nirio ukaga gucoke riukaga kuheo ugitiri na urithio na maya magana igana riri ndaruta rikoragwo riri muthithu wa kuhingurira kirathimo kuri iguru ti mbeca itumaga indi kiria Ngai aroraga ni wathiki na ngoro thiini witu inde tigwerire akiuga ni araturora one agifara kirora one kana ni kuona ena matigari maria maramũigua na makamwathikira na niwe nani koguo ri gicunjĩ gia 10 ni gutukomera gitukumagira cianangi tikio kihinguragira ati maundu maria ungiciria ni gutukomera cianangi na memenyi gikoragwo kiri kio gitiri no rithio gikioka kugitira ki ici 90% ndatigia toro ni ndaruta 10% niguo na 90% ino watigia ciringi magana kenda ri ni wega kwira andu aya na ni wega mumenye andu a Ngai ciringi magana kenda ciatigara ni irathimikaga na ni irathimagwo ni muriithi kana muthinjiri Ngai na ikarathimika tondu we ni wambite gukinya ikinya ria gwathi ria gwathika na ria iguru ni ria confirm undu uriku na hari undu ungi
nĩ wega kwĩra andũ aya atĩrĩrĩ, ti niĩ njagĩrĩirwo gũkũma ciana angĩ, tiwe wagĩrĩirwo gũkũma ciana angĩ, ciana angĩ ikũmagwo nĩ Jehova Ngai. Ũguo no ngĩthiĩ tarĩu ũrute gĩcunjĩ gĩa 10 ũguo mũhunjia ũrakũhoera agakwĩra atĩ nĩ ndakũma ciana angĩ ciothe, hingũria maitho no mwĩre tiwe. Nĩnga mũthĩnjĩri Ngai kĩrĩa ekaga no confirmation o ĩrĩa tu ya gũthũngũthia kĩondo atĩ ng'ania nĩ athĩkire na gĩcunjĩ gĩake gĩa 10, Ngai we confirm kiugo gĩaku ũrĩa kiugĩte, no ũndũ ũcio nĩ ũhingaga wega, no geka maũndũ manene. Yes. Wow, na Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mũtheru na nĩ mũtugi, na kĩrĩa Ngai ekaga rĩrĩa mũthĩnjĩri kana mũtungatĩri kĩgongona-inĩ akĩhoera gĩcunjĩ gĩa 10, Ngai kĩrĩa ekaga tu thĩinĩ wa Isaia 44 nĩ uge wa ndungata ciake, ihoya rĩu rĩa ndungata ciake aumaga thutha na akawĩkĩra hinya. No ti atĩ rũrĩmĩ rwa mũthĩnjĩri Ngai nĩ ruo rũkoragwo atĩ Ngai nĩ ruo arenda kũigua atĩ nitawafanyia la hasha. Nĩkĩo tũmũthaithaga tũkamwĩra Jehova Ngai kũmĩra andũ aya ciana angĩ, na rĩu Ngai nĩ aumaga thutha ciugo icio. Koguo gĩcunjĩ gĩa 10 gĩoka gĩkahingũra, nĩkĩo gĩtagia mbura ya matu-inĩ. Gĩtagia mbura ya matu-inĩ nĩkĩ? Kĩakũma ciana angĩ nĩkĩhingũragĩra mbura ya matu-inĩ. Mbura ya matu-inĩ nayo kana ĩtagwo njĩraga rĩtagwo ime rĩa matu-inĩ. Ime rĩa matu-inĩ rĩtatagia maĩ irera matu-inĩ na Gĩkũyũ irera. Mbura ya matu-inĩ kana kĩmera irera rĩu rĩa matu-inĩ rĩtatagĩria 90% yaku ĩgaikara ĩna wĩigũ. Nĩguo Dikani manyita wega. Gĩcunjĩ gĩa 10 gĩthiaga gĩkahingũrĩria ndirisha cia matu-inĩ, nacio ndirisha ndĩmũhingũrĩre ndirisha cia matu-inĩ, ndĩmũikũrũkĩrie kĩrathimo kĩingĩ. Koguo kĩrathimo gĩikũrũkagio harĩ 90% ti 10%. Gĩikũrũkagio harĩ ici 900 itigarire, na kĩrathimo rĩ kĩrahingũrĩrwo gĩkagerera ndirisha-inĩ. Tondũ no gĩtara nyũmba ĩno rĩ ina ndirisha nyingĩ kwĩ mĩrango. Ũguo nĩ kũiyũrĩrĩra gĩgĩetha kũndũ gwa gũthiĩ gwĩka atĩa, irera rĩu rĩgĩthiĩ gwetha kũndũ gwa kũma rĩgaitĩkĩra harĩ ici 90 harĩ ici 900. Koguo 90 ũndũ ũrĩa ngũthiĩ gwĩka nacio bishop kĩrathimo kĩu nĩkĩo raigua Daudi aroigire thĩinĩ wa Psalms na ũndũ wa hinya wa kiugo kĩa Ngai, kĩndũ kĩnini kĩna mũndũ mũthingu gĩkĩguni maitho-inĩ make. I think it is Psalms 37:16 kĩkĩguni. Koguo 90 ndatigwo nayo tondũ mbura matu-inĩ gwatha kĩrathimo, mbura nĩ yaitĩka, kĩrathimo nĩ kĩarekererio. 900 nĩ ngwĩkora nĩ ndeka maũndũ manene ona marĩ ũtareciragia, tondũ nĩ kĩndũ kĩrathime na nĩ kĩndũ kĩrathime nĩ Jesu Kristo. Na ona Ayubu he handũ arĩtie koiga atĩrĩrĩ, Ngai nĩwe ũheaga mũndũ ũũgĩ wa ũrĩa kũhũthĩra mbeca ciake. Ngai ndangĩkũhe ũũgĩ wa kũhũthĩra mbeca ciaku ũtehokekete na gĩcunjĩ gĩa 10. Nĩ kũrĩ andũ mekũrĩtie ũhoro wa icunjĩ cia 10 cia mĩgũnda na nyũmba. Nyonaga thirĩ mũgĩthiĩ kũgũra mĩgũnda makambuni-inĩ kũrĩa andũ aingĩ matunyagĩrwo rĩ, nĩ ũkona kĩndũ gĩtagwo land breaking. Angĩkorwo thĩ nĩ ĩreka land breaking rĩ, andũ a kĩroho tũracindĩrwo ha na tũratorerio ha. Nĩ wega onawe ũgĩthiĩ ground breaking ũthiĩ na gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 kĩrĩa kĩagĩrĩire na kĩrĩa kĩagĩrĩire kũrutwo. Mũgũnda ũcio ndũkaũrutĩra rũciũ, mũgũnda ũcio ndũkaũhũthĩra rũciũ kĩgongona-inĩ, wĩhokeke indo ciothe kũrutagĩra gĩcunjĩ gĩa 10 nĩgetha Ngai akũririkane. Tondũ hau ha kũheana nĩ hakoragwo na ũritũ mũnene mũno, hau ha kũrutĩra nĩ hakoragwo na thĩna mũingĩ mũno, na nĩkĩo twakwĩra ithuĩ nginya mũtu watũhe no tũrĩũrutĩra gĩcunjĩ gĩa 10, cukari watũhũthĩra no tũrĩũrutĩra gĩcunjĩ gĩa 10, warehe nyũmba nginya irigũ rĩa mũgũnda tũrĩoyaga bario kamwe irigũ rĩu no riume ta ciringi 2,000 nĩ ciringi 200, na ũndũ ũcio ũgakorwo wĩ mwega mũno. Na rĩrĩa twĩga gũthiĩ cucu nĩ atũheire ngũnia nĩ 3 cia mbembe, ngũnia 3 cia mbembe tũkaga tũgaciĩka mathabu, tũgeka mathabu. Mbembe ngũnia nĩ mbia cigana? Nĩ ciringi 3,500. O ngũnia rĩ nĩ 350 na igana rĩ
uguo na maundu macio mothe ni makoragwo mega muno uturo-ini wa mundu no ti kuringiririo sawa sawa. Karirikana 2 Corinthians chapter 9 from verse 6 ni mundu wiyendeire no horo no uri ciuria nyingi muno tondu maigua giving no ndukae kurigerwo giving ni a must thĩinĩ wa kĩgongona. No ndarikiri kumenya atiriri andu aya ni matoi tondu mamenya ri ni mathekaga ni kuri moragia tondu matioi ni mamenya na matauko ni kuri moragia ni guturika o makunogie tu ni moragia ni macindano kuri ndi moragia ni o mundu oragia kiuria giake nowe ni wi ngoro-ini yaku urieta itari na no akiheo kindu so Ngai witu akurathima muno muno mwari ithe witu ni tondu wa urutani ucio na ngwiciria ni manyita uheani wa gicunji uria tuthiaga kuruta gucokia gicunji gia 10 ni gucokia tucokagia hari indo iria turahetwo ni Ngai nayo mbure kauriria kirathimo hari giki twatigwo kiria gikigwo moko-ini maitu koguo ri mundu angiaga kuruta ri kiria kimukoraga niki ni turirora baadaye ni kindu gitagwo financial curses niyo eigiraga ithenya ria mundu uririo kirathimo ri mundu ungi nake utarutaga ri atunganaga na financial curses na nikio wonaga andu ingi magitoroga ndi aruta wira ndire umithio nyonaga ndira nduraga thirurukaga nduraga njikaga tondu cio ni marigire gwathikira undu uria muhimu sana ni gwathikira Jehova Ngai. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni mutugi ni twakiria wega na ndagika 25 na ngwiciria tutina kihia ndikana manager witu ni kurakara ndakirakara okay Ngai witu agituteithia ko undu ucio ngindu ingi tungikona ihinda ona buga turathi nginya thaa 5 ni ne njukire muno asa ni thina thina guhumbikaga hau hari cindigi 10 nigetha ngurie hangi hari kunjira tondu hena fast food hena time ni ngwendaga turore na njira nini bishop ni ngahe ihinda ringi njukire ndakuhe piu uhoro wigie offering love offering ni ki love offering to your fast food na to your time love offering witagwo muhothi wa kwiyendera na ndio tunasema kwa Kiswahili ama tunaita kwa Kiswahili ni sadaka manake ni kujitolea huwa tunasema kwamba Yesu Kristo akajitoa kama sadaka kwa hivyo ni sadaka ni kujitolea nimejitolea ni thĩinĩ wa mbeca ciakwa ni kwiyendera na guo muhothi wa kwiyendera niguo urario ungiririkana harĩa thĩinĩ wa 2 Corinthians chapter 9 from verse 6 ni taririe wega kaiga ati muhothi ucio no ngirora kuma verse 1 wona tuguthoma ino yaku tarora haha wigue kuma verse 1 2 Corinthians chapter 9 from verse 1 eke tuthomea bishop. Okay riu ri hau horo wa uteithio ucio wa guteithia andu aria amure ri ndibataire ni kumwandikira undu amu ni njui uria mukoragwo mwiyendeire gwika uguo naguo undu ucio niguo utumaga ndirahe ni undu wanyu kuri andu a Makedonia ngamera ati ta mwaka umwe uthirite andu a Akaia ni matuire methagathagite na kio kiu kianyu nikio kiarahurite andu aria aingi thiini wao uguo andu a Akaia mari aheani na ngwiciria kwenda ndakurutaga uhoro wa itura riria Akaia nigatura kanini no ni karathimagwo ni uheani wakio kamaini ga gatatu no riri ni ndatuma ario a ithe witu acio nigetha ha uhoro ucio wa muhothiri uhoro witu wa kwiraha ni undu wanyu ndukae gutuika wa tuhu niguo mugakorwo murikitie gwithagathaga o ta uria ndoigire nigetha gutigatuike ati andu a Makedonia amwe mangirehane nanie na mamukore mutethagathagite ri ithuĩ twaya guconoka ni undu wa uguo tumwihokete verse 5 nigetha turikie na riria nguga ithuĩ ni ndikae kumugweta inyuĩ wanita verse 5 hakiri uguo ri ndonire ati bataire ni guthaitha ario acio a ithe witu mambe mathie kwanyu
mathondeke kabere uhoro wa muhothi wanyu wa utugi ucio mweranĩire tene atĩ nĩ mũkũruta nigetha muhothi ucio ugakorwo wiho uhothetwo na kwĩyendera na ti kũringĩrĩrio. Take tuthome kamũini ga 6 ũndũ kũrĩ nĩ atĩ ũrĩa ũkũhanda tũnini akagetha o tũnini, nake ũrĩa ũkũhanda nyingĩ nĩwe ũkagetha nyingĩ. Nona hau nĩ hega. Mũndũ o mũndũ nĩeke o ta ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake, na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo kana tarĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete. Atĩ ũrĩa ũkũhanda nyingĩ ekũheo nyingĩ. Ũguo nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, ũngĩthiĩ ũhande plot ya 40 by 80 ũkũgetha ũguo igana plot ĩyo. Wathiĩ wahanda ĩka ĩmwe ũkũgetha o ĩka ĩmwe mũgũnda-inĩ wa ĩka ĩmwe. Wahanda ĩka igĩrĩ ũkũgetha o mũgũnda-inĩ wa ĩka igĩrĩ. O ũrĩa waruta nyingĩ noguo kũrathimwo mũno, ũrĩa waruta nyinyi noguo kũrathimwo kũringana na mũigana wa indo ciaku. No tondũ nĩ kĩndũ kĩrathime nĩ Ngai rĩ, nĩ gĩgũkorwo kĩrĩ kĩguni ũtũũro-inĩ waku. Wow. Na tukamaririkanio wega nĩ kũruta mũndũ ena ũthingu na ũtheru, gwĩtigĩra Ngai na kwĩhoka Ngai na gũtarĩ mehia kana mawaganu tũngĩcukĩrwo nĩ Jehova Ngai. Twĩ thĩinĩ wa athama rĩu tũrarora ũhoro wa gĩtagwo ikĩrĩka rĩa kerĩ kana gĩcunjĩ gĩa kerĩ gĩa gatatũ, number 3, step number 3. Ndamasĩgana 35. Nĩtũthiĩte wega 35 kwambĩrĩria 10. Ĩrĩ ndandĩka 10 no ngwendaga tũrore kuma 29. 29. 29. Nenda highlight how 10. No nĩ kuma 29. Ĩrĩga atĩrĩrĩ 29. Ũguo noguo ciana cia Isiraeli ciatwarire na kwĩyendera indo cia kũrutĩrwo Jehova. Andũ othe, mũndũ mũrũme ona mũndũ wa nja, arĩa mendithagio nĩ ngoro gũtwara indo cia wĩra ũcio wothe Jehova athanire, akĩra Musa ũrutwo rĩ nĩ macitwarire. Nona nĩ mũndũ o wothe, mũndũ mũrũme, mũndũ wa nja, nĩtwanyitanĩra, arĩa mendithagio nĩ ngoro gũtwara indo icio. Ũguo nĩ ngoro yaku ĩgũkwendithia, ti mũndũ ũgũkwendithia. Nĩ ngoro yaku ĩgũkwendithia gũtwara indo icio cia wĩra wothe Jehova athanire, akĩra Musa ũrutwo nĩ macitwarire. Na mũhothi wa kwĩyendera ũkoragwo wakĩ? Mũhothi wa kwĩyendera ũngĩthoma wega ĩno thĩinĩ wa Exodus, merirwo matware cia gwaka kĩgongona. Nĩguo iterĩ cia maũndũ maingĩ nĩ gwaka makaga tondũ merirwo wega, na rĩrĩ Musa agĩkĩanĩrĩra kĩrĩndĩ gĩothe gĩa ciana cia Isiraeli agĩkĩra atĩrĩ, mohoro maya nĩmo Jehova athanĩte nĩguo mũmekage. Wĩra ũrĩrutagwo mĩthenya 6, no rĩrĩ mũthenya wa mũgwanja mũtwe mũthenya mwamũre na ũtuĩke thabatũ ya kũhurũka o kũhurũka. Koguo no igũ nĩ kwĩrwo merirwo. Agĩcoka akĩmera thĩinĩ wa verse 4, ndũgathome kũu niĩ no nĩngũgũthomera. Nake Musa akĩaria na kĩrĩndĩ kĩu gĩothe gĩa ciana cia Isiraeli, akĩra andũ atĩrĩ, ũndũ ũyũ nĩguo Jehova mwathĩte mwĩkage. Akoiga hothithaniai thĩinĩ wanyu indo cia kũrutĩrwo Jehova. Mũndũ o wothe ũrĩa ũkũigua ngoro yake ĩkĩenda rĩ, nĩarehage kĩndũ gĩa kũrutĩrwo Jehova. Na rĩrĩ, indo iria ingĩrutwo nĩ ici: nĩ thahabu na fedha na gĩcango na ndigi cia rangi wa bururu na wa sambarau ona wa gakarakũ na gatani ĩrĩa njega ona ngore cia mbũri. Ona tuma tu o hau nĩgetha mamenye mũhothi ũrutagwo ũrĩ wakĩ.
kana love offering ile tunaga bahasha yandikitwo haria love offering ama unaambiwa ni sadaka ya wewe mwenyewe kupenda. Unajipeana ama unapeana, unatoa kile urenda na ngoro yako. Muhothi wako yendero koragwo wake ni guoyo wetirwo ati hothithania ithiini wanyu na nikio wonaga no ukore mutungatiri thiini wa bathi akihujia mutungatiri cio hujagia thiini makorwo thiini wa evangelism team matitagia tai makoiraga wega kuna mtu ako na sadaka na anataka kupeana manake ni sadaka ya kupeana riria tuka kwanyu kuhujia kuri andu aria mari thoko-ini kana tiguo twathi thoko-ini tugithita marigiti wacoco mwangi marigo-ini na nduma-ini na ngwaci-ini kiria tuka tuhujie twarikia kuhujia ri uiguaga andu makenegena tu ukaigua mutungatiri ugati tugaga atiri neke tuhoe ni tondu wa sadaka niguo gutiri mutungatiri na hau ngiigua kiuga tuhoere tai auga tuhoere sadaka manake ni muhothi wa kwiyendera riria twathi open air crusades tondu crusade ni twafuel gari twagothera ki wiguaga ni kuri na mundu renda kuruta sadaka yake ni arende sadaka yake thiini wake gogona tondu kurikana hindi no twari ya mumbi kuria mwiruti center tutietirie sadaka no wonire igutwiraga he muthuri wa turuteire sadaka shiringi 300 na tutingimugweta agithia kiuga ni ukite crusade-ini nigetha arute sadaka no tutietirie koguo ri ni tondu wa maundu matiganite kire tugegithie twage gwitia koguo na tithwa negerire ndatotire gutukinyira bata negerire mamito akimenya mamito ni ukura kiuma kanitha akimunegera kimwira uthio twarire bishop na reverend umbere matineti ya sadaka na ndendaga kuruta sadaka yakwa ni muhothi wa kwiyendera ngai na kiuga wega andu cio ni mekithie ngari maguta ki na gatagati-ini ka ngari ri tumite nacio gugu tugathiri tete ciekiritwo 300 no ituwiki ndwendete na ni hinya wake ni refueria ari na twakenire muno ona gutukire twakenera irio gutasiringi cio 300 tukiona haiya kwaya gukorwo turathia kugira ciringi cio 300 muthuri cio erathimiro ciana ciake irikanwo ni ngai na warora mbeca iria twahuthirite rugendo ruu ri ciari nyingi ona gutuika no kuri andu matunyitire tukiuma guku ri twathie na kuu ri muthuri ucio niwe wakuire kirathimo ya thabari yo mwiruti center hau mwiruti na ngai amurathime ima agikage koguo tikuo tugwate tutieke othe imuke asa tukuheanaga muhiano atiria twathi open airs tuitagia love offering na wiguaga cirika makiambia kunuguna ahutia moka gwitie no niwe tukwirie muhujie kahoera sadaka agacoka kauga ati mwenye anataka kupeana na alete na tondu ni love offering guruta kiria guruta bishop gathikania na kigogona-ini koguo love offering ikoragwo yake niho Israeli merirwo hothithania ithiini wanyu indo cia kurutirwo Jehova kururira mundu othe uri kuigua ngoro yake kienda tondu muthuri cio tukinyagirie twiragwo ni ngoro yake yendire tigi twamwirire kore na andu aingi muno tungietirio na mwe twathire munyaka na kuria kungi hurumana na kugutiri kundu tweririe ndurehe sadaka cienyu tutieri mission itu nieri uguo na tietene urugwitia ni wega koguo ni kuyendera mundu akeyendera ukuigua ngoro yake ikienda ri ni arehage ikindu gia kurutirwo Jehova na riri indo iria ingirutwo nici ni thahabu na fedha na gicango koguo mwigo ni indo cia kurutirwo Jehova mundu akiyendera na nikio wathoma hothe Musa akimatariria akimera amerire rehe indo tondu love offering kana sadaka werutagwo ni rekoragwo ya guthondeka
kana ya gwaka kana ya guthondeka kigogona kana ya gutuma kigo kia Ngai githi na mbere yes thĩinĩ wa kigogona no rwendo ingĩ matigĩtaũkagwo na matimenyaga niĩ njikaraga ngĩgũithagia indo iria inganagio nĩ prove gũcigĩra ingĩraga ciothe koguo Ngai witũ agĩtũteithie nĩgetha ũtaũkĩrwo nĩ offering offering ikoragwo yaku na nikionaga ni kuri ithandũkũ rĩa offering ithandũkũ rĩa na no rĩtukane rĩa offering kana partners tondũ na partner ni kwĩyendera ukauga hi na nĩ ikũrũgama na ũtungata ũcio na ciringi 1,000 nĩ ndaigua mũtungatĩri ũcio nĩ arahutia wega nĩ ikũrũgama nake tondũ nĩ twĩrĩga gũthiĩ nawe harĩa Gĩthũrai 45 tũgĩthiĩ hau thoko-inĩ ya Mahiga tũgĩkora mũtungatĩri wa hunjagia no kĩnjĩra ũyũ ĩno nĩ ndungata ya Ngai ĩno nĩ ndungata ya Ngai no kĩnjĩra wega athiĩ hau thiĩ tware kĩrĩa ũgũtwara tũkire twatwarire tũtietwarire time twatwarire mũhothi witũ wa kwĩyendera nĩ twĩrĩga gũthiĩ nawe kanitha-inĩ handũ gĩkora kũndũ gũgĩakwo no kĩnjĩra gũkũ nĩ kũrakwo ũkĩnjĩra gũkũ nĩ tũkũrehe thimiti na tũgĩtwara thimiti na matiamenyire nĩ ithuĩ mũhothi witũ wa kĩ wa kwĩyendera ona ũrori monire yarũgama ĩgĩthiĩ ĩgĩita thimiti no matiamenye no nĩ mũhothi witũ wa kwĩyendera koguo mũhothi wa kwĩyendera watwarirwo nĩ Isiraeli nyũmba-inĩ ya Ngai nĩgetha nyũmba ya Ngai yako nĩrabatara innovation ĩhũthagĩra mũhothi wa kwĩyendera kana partners thitima ikĩrĩhwo ũndũ wothe ũrekwo nĩ ũguo no rĩu andũ aingĩ magiũka kuga atĩrĩrĩ ithandũkũ rĩrĩa rĩa tithe nĩ rĩrutwo no icio twerwo nĩ cia mũthĩnjĩri Ngai tithe ĩkoragwo ĩkĩruta wĩra ũrĩkũ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai tithe ĩkoragwo merirwo wega tithe nĩ ya Mũlawi Mũlawi magayanĩtio marĩ atatũ Goshen Kohath na Mela nĩo merirwo nĩ twamũrathimĩra mũrĩaga mĩhothi ĩno ĩrĩa ĩrehagwo nĩ ciana cia Isiraeli nĩyo 10% ĩkoragwo ĩrĩ ya mũthĩnjĩri Ngai nacio ici partners kana love offering tondũ nĩkĩonaga mũndũ akĩruta ngari ti tithe ngari nĩ love offering nĩkĩona mũndũ akĩruta mũgũnda wa kanitha rĩngĩ mũndũ akauga atĩ nĩ ngũruta gĩcunjĩ no kũrĩa ruga atĩrĩrĩ ndĩenda kũruta mũgũnda ũyũ wakwa ndaka mathabu rĩ ndona gĩcunjĩ kĩa mũgũnda ũyũ rĩ nĩ milioni 10 reke ndinie kĩea no mara nĩ kũrĩ marutaga makoiga ndĩna ĩka 10 ngũruta mũgũnda ũyũ gĩcunjĩ gĩa 10 ĩka ya 10 akaruta gĩcunjĩ na igongona nĩ wega kũgweta wari gweta wari harĩtwo rĩ ũndũ ũcio nĩ wagĩraga mũno nĩ kũrĩ andũ maheanaga mĩgũnda akoiga gĩkĩ nĩ gĩcunjĩ gĩakwa gĩa 10 ĩno nĩ love offering yakwa kana nĩ ũndũ wakwa wa kwĩyendera na ũndũ ũcio ũgakorwo wĩ mwega mũno yes Ngai witũ rotũteithia koguo nĩkĩo teithio nĩ wakĩmeigua bishop no of love offering nĩ wĩyo na partners no gĩthoma ha nĩ ũkũigua atĩ nakĩo kĩrĩndĩ verse 20 tathoma bishop nakĩo kĩrĩndĩ gĩothe gĩa ciana cia Isiraeli gĩkiuma harĩ Musa gĩkĩharagania nao andũ othe arĩa marĩ na ngoro ciahĩahĩaga nĩ kwenda gwĩka wega ngoro ciahĩahĩaga nĩ kwenda gwĩka wega ona arĩa othe marĩ na maroho megwĩtĩkĩra ũndũ ũcio magĩtwara indo cia kũrutĩrwo Jehova cia wĩra wa hema ya gĩtũngano ona cia mawĩra mothe marĩa mamĩkoniĩ ona ũndũ wa nguo iria nyamũre makĩigua matwarire indo ciothe kĩ na nĩ kũhĩahĩa makĩhĩahĩa nĩ gwĩka wega matwarire indo cia na arĩa marĩ na maroho ma gwĩtĩkĩra ũguo nĩ kũrĩ andũ mena roho wa kũrega nĩ kwenda gũthũkia andũ tacio makwelete pastor ya Kamau yes mũndũ tũru ndakwĩra ngũcia nĩ bũrũgũ ũrĩa werirwo womirie ngoro ũnyuage mũng'ani okay Ngai arogĩtũteithia acio nĩ mathũkagia andũ a Ngai ngoro na nĩkĩo njugaga atĩ mathũkagia mũndũ ũrenda nĩguo mũndũ ũrenda gũthũka nĩwe ũthũkaga na mũndũ ũtarĩ mũheani na mũndũ tetigĩrĩte Ngai ndikana hau twagĩkinya arĩ na kĩũria kĩngĩ tũtigie ndagĩka nini tũkĩrĩkĩrĩrie tũrathoma thĩinĩ wa Thama 35 nĩho tũrathoma
ona nikiona Jose ni akinyadu ni erigo liko turathoma thini wa Thama 25 Thama 35 sorry Thama 35 wathoma Thama 35 kuma verse 1 ni ukuigwa wega yari ti horo wa muhothi wa kwiyendera love offering ithiga kikigogona gathondeke kikabira wa Ngai na icio nicio twiraga andu atiriri marutei tondu ithu tutigwika harambe twakire Ngai kigogona tondu ni maandiko na ni wega urute na wendo nigetha na wira uria ukurutika ri urutike na wendo na ni njui Ngai ni egututeithia na andu aya ri Theophilus TV Theophilus Church ni mari matu ni maiguana ni manyitaga ni kuri na refu iria Ngai ekumakinyia na ni kuri na refu iria Ngai ekumatwara uguo ni wega kuhia ni gwika wega ni wega kuhia ni tondu wa utugi utana ni wega kuhia ni tondu wa mihothio ya kwiyendera na icunje cia 10 na Ngai ni egututeithia na hari ndu ngikwenda gutheria andu ani mahuthagira namba ici citu na makahuthira paybill number tamere ni twendete muno namba ici kihuthirwo na no twendete paybill number ikihuthirwo tondu irutaga wira umwe andu mandeciria atiriri ati ni makwihitha makurutira ndumere unyonagia thimu uguo na ndumere nguonagia thimu ati uguo hatikoragwo kigogona ici ti gogona igire giki ni kigogona kimwe kia Ngai mutura muoyo na nikio tukenaga ni andu aria marahuthira paybill number mari bururi-ini wa Kenya andu aria marahuthira namba citu mari mabũrũri-inĩ ma nanja utungata uyu ukoretwo ari umwe na tungiaga management njega no tubacie wira wa Ngai uguo nikio tukenaga na inyui no ndugecirie ati ni kwihitha wehitha George Kiarie ati waruta taithi paybill number ni ndikwira reverend gutengera ihenya thie ndimwire George Kiarie ni atuheire mbeca cia movie na utaguthie Eldoret ni ekiri undu muna uri ungi ni ekiri undu muna tondu tukoragwo tukiruta wira twi kindu kimwe na tutingigota ni gutwandikira Exodus 35 hari nigetha manyite andike Exodus 35 iyo niyo twathoma about love offering naguo na gucia tutitwagia ngarari cia mbeca wira-ini wa Ngai na tutingikararania tondu ni gwitwo twititwo ni Ngai uguo ri turutaga wira tukirikimo na hari uraigwa ni ukurathimo wenda kuhira namba cia thimu wenda kuhira paybill tutire mihaka koguo ni wakinyita kindu kia mbere tweruta about fast fruit na twakiruta fast fruit twathoma thini wa Deuteronomy 26 kwa mbere verse 1 twathoma uhoro wa fast fruit twacoka twathoma about kindu gigwitwo tithe twathoma thini wa Malachi chapter 3 verse 10 kana no be Malachi chapter 3 from verse 1 twacoka undu wa gatatu twathoma kindu gitagwo love offering na love offering twamithoma thini wa Exodus chapter 35 koguo Ngai tomurathime na muike wega ni kuri igongona ringi ni turirora igongona ria guthunguria mundu ritoria kanira da turecera o turecera we karibu sana ni mwitu ni wega kumuhe uhoro wa ma tutirenda kigongona ugithura turecera uthure chairman uthure chair lady kanitha ucio ni wathira na nio maturitie bara makanitha-ini uguo ri ithuĩ ni ithuĩte ni ithuĩ tũmanĩnjaga indo cia kanitha twĩna mũtumia ũyũ wakwa na gũtirĩ mũndũ ũngĩ tũngĩingĩria ndigakũnginya kengũheherera tondũ rĩrĩ ni mũndũ tũhota gũkecirĩtie nĩ ekũhe gĩtĩ gĩake gĩa turecera oimwo nĩ ekũrakara kana ũrĩa ũngĩ ke tutige kũmerera tumerere kwa ihinda rĩ tondũ nĩ ithuĩ ene vision rĩ reke tũmĩtwarithie ũrĩa Ngai egũtũte turecera nĩ ũyũ na nĩ niĩ chairman nĩ niĩ na nĩwe nĩgetha wĩra ũyũ ona no tũgwĩte chairperson yes so ũguo nĩ wega gũtheria nĩgetha andũ manyite na nĩgetha andũ mataũkwo tondũ utheri ni kindu kia bata muno na undu uyu tondu umanite na kuri Ngai gutiri hindi tungihuthira indo cia Ngai uria itagireire no nginya ihuthirwo uria ciagireire tani ndi muru muno njikaga mathabu nginya ma ciringi kana tiguo nawe no wikaga mathabu nginya ma ciringi nginya hau tondu no kinginya ukanjika uguo sawa
kĩngĩkire. Ngai witũ arotũteithia na tũririkane na twĩke maũndũ mega nĩ gĩtĩ ndaigua gĩkĩrĩra nĩkĩo gĩatũma ngore. Nĩ kũũra Ngai ndũkae kũnginyanga rĩngĩ. Na Ngai witũ aromũrathima na mwĩke wega na maũndũ-inĩ maya mothe. Bishop abearie nĩgetha ndĩkĩrĩrie na ciugo ici njuge gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe ũheani tiguo wa bata aca ta kĩrĩa kĩrĩ harĩ kĩndũ gĩa bata kĩrĩ thĩinĩ wa ũheani ũthingu na ũtheru na gwĩtigĩra Ngai. Niĩ ndirĩ ũndũ nguga nĩ twakena mũno nĩ gũtũcerera mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ tondũ wa ũrutani ũcio ũkoretwo ũkĩrutana na nĩ woiga nĩ tũrĩrutana ũhoro wa magongona mangĩ makĩrũkanĩte na mahinga Biblia nĩ tũngĩrutana niĩ kũnoga ariũ na arĩa ithe witũ nĩ nogire arabu ndĩ mũhũtu na nĩ wega gũkinyia hau kĩgata kĩgatithiraga na tondũ andũ nĩ tũmeririe ũhoro wa marigithathi nĩ tũmeririe ũhoro wa gũthomithania ũhoro wa sacrifice cia mĩthemba ĩngĩ no tũkũmathomithia nĩgetha mataũkwo na manyite so ũguo no kiugĩra andũ ũhoro rĩ tũkuga wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na nĩ kũrĩ ũria atĩrĩrĩ unaandika kwa paybill account paybill number account ya gwĩtia wandĩkaga kana nĩ sacrifice kana nĩ tithe na nĩ ĩkoragwo ĩ hũthũ mũno ndĩrĩ thĩna na nĩ ĩrehaga marĩtwa maku merĩ kwanjia ĩrehaga marĩtwa maku marĩa me kĩbandĩ-inĩ ũguo rekondi ĩkoragwo ĩ hũthũ mũno. Ngai witũ arotũteithia na twĩke maũndũ mega na tũrũĩrĩre na tũhithe na tuonekanĩre harĩ ciugo cikũrathimaga ngoro yakwa rĩrĩa ndĩraciciria ihinda-inĩ rĩrĩ rĩothe twaria ũhoro wa ũheani thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai na ũheani ũyũ ndũkae kũheneka Ngai ndanyũrũragio. Koguo rĩ ũheani ũyũ wothe tũraheana tũtiraheana tũrerwo twĩke tarĩ Ngai tũrekĩra but isikwe ni spirit ya competition yani ni kushindana tunang'ang'ana tunashindana nani atakayetoa nyingi kuliko yule mwingine. Twero tutikahane tahika Afarisai na Sadukai na andĩki marũa arĩa maheanaga marutaga marũgamĩte mang'ang'o-inĩ ma njĩra nĩgetha monekane lakini tuheane ni kwa sababu imeandikwa na tunatii Mwenyezi Mungu tumtie mwenyewe na tumwende na tuikare twĩhokete Ngai na twetereire Ngai tondũ nĩ mwega. Amen. Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega nĩ ndona tũraririkanio maũndũ tugĩte nĩ tũkũrutana marĩkũ nĩ ndoigĩte nĩ tũkũrutana ũhoro wa ũkĩ wa ngoma na ũkĩ wa ngoma ndũĩ wĩ maandĩko-inĩ no wĩ maandĩko nĩ moiga atĩ Johana arĩ atĩ ũkĩ wa ngoma twendaga kũmenyithia andũ atĩrĩrĩ wĩtagwo ũguo nĩkĩ na Ngai witũ no mũtugi ihinda to rĩgĩkinya tarĩ rĩrĩa kinyio nĩ Mwathani na andũ maũndũ maingĩ marĩa mararandũra no menya nĩ mamarigithathi na ndĩretĩkia Ngai no egũtũhotanĩra nĩ ngwendaga ũtũhe kĩrathi nĩ warĩkia nĩarĩkia nĩ no waguria Biblia niĩ ndiendaga gũkũhingĩrĩria rĩrĩ nĩ kiugo gĩatonya ngoro-inĩ yakwa rĩu gĩkĩ nĩ gĩakwa ndagũthiĩ thome Lucy Kabuge nĩ twacokia ngatho nĩ ũrutani ũcio wanyu ũrĩa mwe mũrathime Bishop na Reverend ũrutani witũ nĩ wa Ngai Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Haya no kũhũthĩka ta wa Facebook tondũ rĩrĩ twathiĩ oro ũguo nacia Facebook tũtinaria tarora Facebook Jose tatuikie Facebook-inĩ yes message ndendo wakiona na nĩ ndirona wega kũrĩ kũraihu nĩ kũgĩkinya kũ igũrũ Ngai ũnoguo akĩraka nĩ marehe nĩ tuona rĩrĩ mũndũ wetwo Mbija Jina John Githiri amarechokuria ndinanyita ĩho nĩ tuona andũ arĩa marĩ Facebook-inĩ Ngai amũrathime Keti Wanji mũndũ wetwo
Margaret Ng'ang'i Nikiambĩrĩria ciambĩrĩria reke harĩ kĩenda biũ nigetha amenye nĩ haturambĩrĩria kana nĩ kĩenda kana nĩ rũgoro. Susan Mukuhi nĩngatho kauga thanks for the teaching, servant of God. Ashena Njoki kauga I'm blessed, thank you. Kiti Wanji kauga amen. Betty Mwash kauga amen. Bishop you are blessed. Margaret Ng'ang'i kauga amen. Nĩngatho mũno makĩria Ngai witũ gwĩka wega. Bija kauga pay bill unaweza tumia jina according unatoa nini. Yes, unafaa kuandika tithe offering ama kama ni seed kama ni tithe hivyo. Ngai witũ nĩ mwega. Haya tupande kidogo. Betty Mwasa asante. Ngai witũ mwĩka wega, tũgagĩcokia ngatho mũno makĩria nĩ tondũ wa ihinda rĩu. Caroline Naomi David asante. Ngai wa mwaro gwĩka wega nĩ gũkorwo wĩ mitambo-inĩ. Mũndũ ũngĩ nake nĩ mũndũ ũgwĩtwo atĩ iyo nimesoma, mũndũ ũgwĩtwo atĩ ningĩ nĩ gwĩcokera marathi magĩcokagĩra. Haya mũndũ ũgwĩtwo Caroline Naomi David kwa tafadhali Bishop tutumie namba gani na majina gani kutumia tithe through M-Pesa. Kwĩna namba cia screen-inĩ na nĩcio marauga atĩrĩrĩ itironeka wega, ũguo namba ici nĩ nene hiũ. 0721 237 982 nĩ ya Reverend Lecho. 0722 470 544 nĩ yakwa. 0720 44 34 64 nĩ yakwa. Paybill number ni 41981 na paybill number ri toya nigetha tugutaririe uria thiaga, toya thimu yaku nigetha ndukae kuhingika muno na mwarwa ithe witu, na ndukae kura, na ndukae kurigwo ni nako, na ndukae kuria ni atia. Ingira haria ha M-Pesa. Waingira ha M-Pesa ri thi haria lipa na M-Pesa, uke haha paybill number, wandike enter business number, ukwandika 400-1981 uge okay. Woka okay ri iguka account number, andika tithe. Wandika tithe kana sacrifice kana offering uguo uge okay. Hau ha gutumari wandike 250, 150, 30, 1,050 kiria Ngai witu agũteithĩtie na Ngai witu nĩ agwĩka maũndũ mega. Na paybill number ndĩrĩ limit, nĩ wega tũmere ũguo, ndĩrĩ limit, no thimũ ici nĩ irĩ limit, na tondũ ũguo nĩguo gũkĩrĩ. No paybill number nĩ ta account ya bengi, ndĩrĩ limit, na Ngai amũrathime. Amen. Yes. Ngai witũ rogoco na mbarario. Ingĩkwenda gũkorwo wĩ hau na no wende kũhonoka, nĩ ũkwenda kũnengera Jehova Ngai mũtũrĩre waku cokerwo thutha wa kuuga Mwathani witũ Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ndĩ mwĩhia, ndahoya kũrekerwo mehia na mawaganu makwa. Thambia na thakame yaku Jesũ Kristo na nĩ ngũthera. Andĩka rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Kuma ũmũthĩ nĩ ndahonoka na ndoimbũra na kanua gakwa. We wiki Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai niwe Mwathani na mwonokia thĩinĩ wa ngoro yakwa. Ngai nĩ ndacokia ngatho nĩ amahonoka. Thengiũ nĩ tondũ aya magarũrũka na aya macenjia kwetũkĩra kiugo gĩaku kĩrĩa kĩa maruta na mekũrana na memenya. Ũrogoco na wambarario. Ndathiĩ na mbere na kũmakunĩka na itu rĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo na rĩrigwo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Marathime riumagarĩro na ihũndũkĩro ũromarũĩra no mahithe. Ngai witũ ndamahoerwo matahe igongona kũrĩa kũrahunjio na manaroho, na tungatĩri na thĩnjĩri Ngai arĩa mekũmarĩithia na manaroho magitĩre marĩithie no mamenyerere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo ndahoya na ndacokia ngatho. Amen. Amen. Ndacokia ngatho Ngai na kũrĩ aya tuma nao ndamakunĩka na rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo na rĩrigwo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Thiĩ na mbere kũmeka wega. Aya warĩria ngoro ciao mataũkĩrwo nĩ kiugo gĩaku na maigua kiugo gĩaku, ũmarũĩrĩre ũmahithe na ũmonekanĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo tũhoya na tũcokie ngatho. Amen. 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 Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Na mũthenya wa Sunday hema ya gĩtũngano ĩgakorwo kũrĩa Njatha-inĩ. Tũgakorwo kũrĩa Njatha-inĩ hema-inĩ ya gĩtũngano. Uguo nĩ njũĩ nĩkuo tũgatinda na maũndũ mothe nĩ njũĩ no megũthiĩ wega ũrĩa igũrũ rĩbangĩte. Nĩ tũmwendete mũno. Ngai amũrathime na mwĩke wega na mũtũre tha-inĩ cia Ngai na mũikare kiugo-inĩ kĩa Ngai na mũtongorio nĩ Ngai na mũheane mũkenete indo cia nyũmba ya wĩra wa Ngai
ngai amutongorie na mwike wega turikie hamwe wega wa mwathani tu Jesu Kristo na wenda nayo ngwatanĩra Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene na ithuothe tuge amen amen amen. God bless you, God bless you. Shalom shalom shalom. Na wakorwo hakuhĩ na mũndũ mũgeithie umwire ngai witũ no arĩũkaga gũkũrora. Amen. Amen. Na ngai witũ no arĩũkaga gũkũrora. Amen. Na nĩokĩte gũkũrora. Amen. Amen. Thank you. Yesu mwega na mũtugi mũigua na mũhoreri ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ okire atuĩke njĩra mũtharaba ũtuĩke ngathĩ nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Kĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta nĩthiĩre Isiraeli noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima ona Danieli nĩonire ĩgĩthũkia ciathĩ cia Ngai twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Gwĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ andũ akwa moraga nĩkĩ moraga nĩ kwaga ũmenyo twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama
nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya, arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi, mũigua tha na mũhoreri, ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai.